Ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanahe ũngĩ kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndehĩta ndingĩhe ũngĩ ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ caitani ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ. Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Wendo waku mwega toyũ ndĩna ma ndingĩona kũngĩ na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku. Ndiendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa ndaimajini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkana ũngĩ ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩũhana tawe nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionago ngĩũhana tawe. Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Solo Karaja wa Sofla Lodge Maragwa kuko aje Rĩrĩa ũtarĩ gwakwa nĩ njiguaga ta ingĩte mbaũ nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ ndũkanaĩngĩcanio kĩongo wone hano tĩri ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa. Nĩũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwatataguo ũgĩtigĩra kũmwĩra ndĩ kĩndũ waku tondũ nĩgũkanĩtie gũkaingĩra mũthĩni mũhiki mũthaka hĩtũkaga thome wa mũthĩni mũndũ ũtarĩ mbũri atiganagio hau ekonotete. Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Saimo na Jesse ya signature iko aje nĩkĩo makaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera kwanyu ndakana kũria nĩkĩ kĩu kĩega wonire gwakwa wendo ũrĩa ngũheaga mwĩre ndũngĩwona kũngĩ iya ngogoyo na wanoga nĩngũconie ũngĩ iya ngogoyo na wanoga nĩngũconie ũngĩ. Ndiendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa Ngai majini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkana ũngĩ ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo iya ngogoyo na wanoga nĩngũconie ũngĩ mĩhihe wega na wanoga nĩngũconie ũngĩ. Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Maina aya unikwanĩrĩra Ngai mwathani ũmũthĩ karĩrĩra uthie fiti maũndũ me fiti Niĩ na andũ akwa othe nyũmba ng'ima ya kũiyũra tuwe fiti. Thaa inya na ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginota na good afternoon njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Kama kawaida kama dawa njĩtagwo Joy wa Macharia. How you doing? Kwanza yes. Wa Nyathira wa Jomo. Ari njĩtagwo Macharia wa Joy. We baba itũ etagwo Macharia wa Mũirũrĩ. Oh. We baba itũ etagwo Macharia wa Mũirũrĩ. Macharia wa Mũirũrĩ. We nawe wĩtagwo Jomo wa Nyathira. Mami ndagĩtagwo Nyathira wa Jomo. Nyathira wa Jomo. Aya. Good afternoon. Ĩno nĩ tabarĩra ya kũihũria njĩtagwo Nyathira wa Jomo. Kama kawaida kama dawa njĩtagwo Mũirũrĩ wa Macharia. Mũirũrĩ nĩ ahurũkire. Aca, wewe toa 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 hiyo. Macharia nĩ njĩtagwo Macharia. Ukaithu Mũirũrĩ ndarĩ ho. Ona Jomo ndarĩ ho. Koguo Jomo Jomo na Mũirũrĩ hawako. Nĩ nĩ mathiagire nĩ Jomo the original. No niĩ ndauga wega Nyathira wa Jomo we nĩwe wagweta mũndũ ũrĩa wahurũkire. Ũngĩuga Macharia wa Mũirũrĩ. Ona niĩ original ndakĩhurũkire. Guka atakĩrĩ ho. No niĩ ndũĩ ndauga we hatakĩrĩ handũ ũraitania na Mũirũrĩ. Niĩ ndakiuga rĩrĩ niĩ nĩ ndauga njĩtagwo Nyathira wa Jomo. Andĩgĩtagwo Macharia wa Wangarĩ. Ambe ũthike Wangarĩ ahurũkire ona. Macharia andũ anyu. Ũcio itũ nĩ wa Nyandarua turaca ahurũkire tene. Gatarĩ andũ anyu. Ndĩ nao. Ndũrĩ guka. Ndirĩ guka. Ndirĩ guka, ndirĩ cũcũ na ndirĩ guka ũcio ũngĩ na ndirĩ cũcũ ũcio ũngĩ. Hauna ajuza kwenu? Kwani kwetu wote walishaendaga. Sikuja tuwapewa ajuza mmoja. Hatutaki watu waacha wapumzike pema peponi. Ni manangagĩra. Tukora mmoja. Wagĩtema. Ndikwenda. Wagĩtema ndarĩ itherũ. Augaga ũcio nĩ mũkwa. Arendaga itherũ wagĩtema. Ti tũthakathake atĩ rĩu mũcuhe na cũcũ. Aca. Nyina wagĩtema. Rĩu nyina wagĩtema. Nĩ gũtũngana na mbara hina hiyo na mĩaka 75. Enda ngoma. Nĩ hinya. Karibu sana. Asante wega. Nĩ woka. Ndoka njũrio. Ũkũragia kana nĩ ndĩroka wĩra. Nimekuja. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩkĩ? Joy. Ni ndinarĩa. Ndunarĩa? Sikula icoya. Ngai nĩ akwendete. Ndinarĩa ũndũ ndarĩ njamba. Ingĩragatuire. We nĩ njũĩ nda yaku. Joy we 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 mũngĩthiĩ handũ mũrĩanĩre na andũ we ũrĩo nĩ nda aya angĩ me hari mahututi. By the way yangu inakuanga very sensitive. I know. I rarely eat. Yes. I rarely actually hena kaũndũ ta kau ndonete to na nĩnguĩte ndigũkarire tiga nĩ wa ng'ombe ũndirikanirie. Tũkuoya magũrũ tũgathiĩ nginya Subukia. One hu. Kwa ng'ombe wa Kakamega na ndigatiga kuo. Ũcio nĩ watũmire ndikarĩage mũingĩ-inĩ. Tũkĩrĩa irio ciarugĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ hau. Ke ngwĩre tondũ mũndũ wa mbere gũthiĩ thibitarĩ arĩ mamu wao na yarĩ serious. Oh Lord. Ngai reke ngwĩre tiga ũguo atĩ mũrauga atĩ kwa Ngaruiya marathiĩ kĩrĩa Ngai speed. Acio mekĩragwo nginya maĩ. Nĩ ũru mũno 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 makĩria. Ona no kwa Ngaruiya we ndũnarĩa. Ndinarĩa I swear. Ndinarĩa. Ona we na meno ona cume ĩngĩhakwo tũmaguta nĩ ũkorwo hau ũgĩthigĩnana nayo. Ndinarĩa. Ĩcume karangwo wega. I swear ni ndinarĩa. Oh. Okay, arĩa marakĩrĩire rĩ. Poleni sana. Akarwo karangwo wa mũraya. Yes, poleni sana. Nĩ mekũigua wega. Nĩ mekũigua wega. Tikwenda kuga atĩ nĩ gũkũ kana nĩ kũrĩa kũngĩ. Atĩ nĩ mũkawa, atĩ anga nĩ Ngaruiya, anga nĩ ngania. No no tũhoe Ngai wa Ngaruiya aharũrũke. Ngai wa Ngaruiya nĩkĩ? Oi, Eloi, Eloi na masabakithani. Mwana ũcio nĩageririo magerio maingĩ mũno. Eloi, Eloi na masabaki. Ate? Eloi, Eloi na masabakithani. Kariya wa Ngai wa Ngai wakwa ũkĩmũtiganĩria nĩkĩ? Ndũkatiganĩrie mwanake ũcio. Reke magerio mau makorwo mamũthia. Ĩ ma nĩ maramwetha mũno magerio maya mwana ũyũ. Maũndũ mau ambĩrĩrie o agwa na gĩtĩ. Tama kama. Atuo ũĩ mwathani. Angĩkorwo hena ngoma ũcereire Ngaruiya. Mwehererie rĩu. Mwehererie rĩu thaa ici nĩ twakũhoya. Gĩkombe kĩu mwana ũcio aranyuĩra. Tũtigũkĩenda rĩngĩ gũkĩnyuĩra. Mũtharaba ũcio akua reke ũkinyie Calvary ndagĩka ta ĩno. Nĩ mũkinyu. Nĩ mũkinyu. O rĩrĩa andũ mathire thibitarĩ. Andĩkia mohoro akũrũria. Kũrũria nginya kũrũria. Kũrũria nĩ Nĩnyonire kũrũria. Kũrũria agaria kũruruma no nĩ arurumaga no ya kũrũria. Nda yakwa ndira. Ndiramenya ũrĩa akorathiĩ. Ruthu wa mamu. No ũcio ihenya ihenya. Ruthu wa mamu. Ruthu wa mamu na nĩwe mũhote mũno akomete gatanda-inĩ ũũ. Nĩ makona. Niĩ hĩndĩ ngũhũrĩre watuĩka mũtenja. Ndahũrĩra Jeff. Jeff warĩtie na Joy. Ũguo nĩ ndathiĩ. Rĩu we nĩ wakũra. Ndingĩthiĩ. Ĩyo nĩ food poisoning ndĩngĩũraga mũndũ. Wĩna mathira maingĩ mũno ũtarĩhĩte. Tũtingĩtĩkĩra ũthiĩ na mathira maitũ Joy. Hapana. Karibuni tena sana. Asante wega. Twina swings umuthi. One hu. Na ndĩrenda we mwenyewe ume umurehe. Atirĩ na nganja. Baba nigetha nani ndĩngoragwo ngĩmera rĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ changamkia Chris kamũira ũcokete. Ona tũgĩchangamkĩraga rĩ. Watinda kũ we ũmũthĩ? Nĩ ũthiĩte kũrora cio? Thibitarĩ? Ndingĩgeria kuma tondũ no nginya ikarire hakuhĩ na kĩrĩa. Just in case. Oh, sawa sawa. Ithe tũtinda twĩ busy mũno kũrĩa gwitũ. We are very busy. Na kĩ? Nĩ Jospat. Nĩkĩ? Jospat rĩ akoragwo e plumber. Ndiũĩ kana nĩ ekũrĩa Christmas ĩno na thayũ. Nĩkĩ ningĩ? Akoragwo e plumber. Rĩu he handũ egwĩkĩraga maĩ itangi-inĩ irima rĩa maĩ borehole. Ainamĩrĩire agĩkĩra ball cock rĩ. Agwa. Ndanagwa. Nĩ magego magũire. Tia kũmũthekerera. Aringirwo nĩkĩ? Akorwo na magego ma gwĩkĩra. Ai wana mũingĩ. Magego ma gwĩkĩra. He handũ maharũkire irima rĩa maĩ. Ũgĩetha mangĩ. Chubui. Ndĩra nduma hau tati akĩinamũka akĩinamĩrĩra kuoha ball cock rĩ auma mwega nĩ gũcimairaga. Akĩinamũka tuonire tarĩ mũndũ ũngĩ. Tauma nja tauma mwĩrĩ. Mi mwĩrĩ ũgatũgĩre Swiss. Atũria makire. Irima rĩrĩ no rĩthikirwo. Mekunywa maĩ macio mekunywa mena mjuice. Calcium. Thaa inya na dakika 26 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana karibu tena sana kĩrĩa tũgwĩka thaa ici no wa nyambe ngwĩre atĩ nĩ tũrambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Chris na changamkia Chris ĩrakũria ciũria hũthũ mũno makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na toguo wika tete nĩ mũtũrĩre waku ona maũndũ makagĩrĩra hĩndĩ ĩno ya Christmas maũndũ maku magathiĩ wega mũno makĩria ĩno ya Kirithimathi ũkaigua ũkenete wĩra waku nĩ mũhũthũ no gũcokia ciũria na ciũria iria ũrorio nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria tondũ no ũrio atĩrĩrĩ gatagatĩ ka Joy wa Macharia na mũgũre wa Karũirũ no ũcio ũthomaga mohoro ma sports thĩinĩ wa Inooro FM. A mũgũre wa Karũirũ, B Joy wa Macharia. Joy wa Macharia nĩoĩ nginya Ronaldo aca. Wona waihũria wa Macharia nĩ kuga already we nĩ wagwa no ndũraimwo point nĩ ũraheo point 50. Ũmũthĩ no twende mũno makĩria mũtikae gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũhoria thimũ nĩgetha at least tũkĩaranĩrie na mũhotani ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũrĩa nĩtũramwagire, but we hope that today we are going to get him through the phone. So karibuni tena sana. Wĩra waku no kũhihinya star 236 star 2 hash. Wona wahihinya star 236 2 hash ucokie ciũria iria ũkorwo ũkĩũrio na nĩgetha maũndũ maku makorwo marĩ mega. Star 236 star 2 hash nĩgetha mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩagĩrĩra na to kwagĩrĩra ũcokie ciũria nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra. But in the meantime no wega ngũmenyithie ũhoro wa Viusasa atĩ rĩu nĩmarakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Nĩ kũrĩ na kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000, nĩ kũrĩ kĩa 500,000, ona nĩ kũrĩ nginya kĩa 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa ori kũgerera paybill number ya 724 177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ucoke wĩkĩre 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 ũtuĩke mũhotani. Subscribe maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩgetha ũkorwo na mĩeke mĩingĩ mũno ya kwĩhotanĩra. Nĩ tũkie nĩ BCLB na ĩkanengerio license number ya 0000276. Thaka na wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ mĩthako ĩno no ĩgũkuĩre meciria. Aya basi good wana ndeto njega ndeto ya ũkuire na matereba mena wĩigĩrĩrĩki nĩ ũndũ mũhũthũ rĩrĩa ũgũthiĩ thabarĩ ciaku kana ũkwenda indo ciaku itwarwo oro handũ ndũkaneane oro ũguo bogothari hapana reke itwarwo nĩ matereba mena wĩigĩrĩrĩki na matereba mathũrime. Ndĩrakũrehera ndeto njega ndeto ya Wigo. Kwĩgũtĩra Wigo nĩ ũndũ mũhũthũ thĩinĩ wa thimũ yaku ũramũgũthũka harĩa ha Play Store ona kana thĩinĩ wa App Store. Ĩ ũdownload Wigo app nayo ĩgĩkuona ũcamba. Ririkana wona gũthiĩ thabarĩ ciaku na Wigo we wĩta customer no ũranengererio cashback na hihi kwĩgũtĩra Wigo no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 gĩkuona ũcamba. Wigo, let's go. Inooro FM. Ona Murukae, murukae, murukae. Na ni ndukirege ngumenyithia horo gie mai mobi ati ni utungata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki. Gutiri maratathi, gutiri referrals kana payslip urabatara niguo heo ngombo. Urabatara thimu yaku tu na ni uraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia 20,000 Kenya shillings. Niguo nginya hau wega ta wega. Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo eracinamo Inoro FM na ni uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 as long as we mwandike ni thirikari kana we muthigari kana we mwarimu, as long as we payroll-inĩ ni ukunengererio. Kwiyandikithia urahihinya star 531 hash ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-inĩ ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, na wiyandikithie ihinda-inĩ o rĩothe na rũni rwaku ũramũkĩra thutha wa mathaa 24. Na sio hivyo nĩ tondũ rũni kana kũrĩha rũni rũrũ ũndũ ũcio nĩ ũhũthĩtio mũno makĩria tondũ ũrarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Star 531 hash, my mobi quick cash bila drama, uko sorted. Kunywe Pepsi. Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo eracinamo Inoro FM. Turathi yo speed irathi uguo nigetha ture swings. Toge nayo basi. Twambe turikie ino ithe tigwa. No neho. Haya wenyuire Pepsi. Kuja nayo. Wona wanyua soda yothe ya Pepsi ithe ni ya Mirinda. Ya 7 Up ya Mountain Dew kana energy drink yoikaine ta Sting. Oneho. Hena gikuniko gikiria gikunikite soda ya Pepsi na kirakorwo ki kia golden. Yes. Ni kuga ati ni kia gold. Bota ni ya gold. Nyota. Nyota. One. Na the wa nyota ĩyo rĩ kũrĩ na kodi ya namba 6. Na kodi ĩyo nĩ ũratũmagwa star 459 star 3 hash. Njokere rĩngĩ. Star 459 star 3 hash wikire kodi ĩyo. Wakwĩhotanĩra airtime bundles ona kana mbeca varivali. Na no nginya ũhũthĩre namba ya Safaricom. Na nĩ bure we kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũnyua soda o yothe ya Pepsi. Na no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Ũrang'otana either airtime bundles kana mbeca varivali. Na nĩ ũratũmĩrwo message o hau hau kunyua airtime na Pepsi nĩ ĩtũkĩne BCLB license number ni 258. Terms and conditions apply. Amwira tuthiĩte break twambe tũgeithio nĩ Mauno. Na mwera muthuri ũyũ microphone nĩ kuagĩrĩrio. Nĩho hau rĩu ndĩ. Ni no hihi twarie Gĩkũyũ. Gĩni. Ũkwenda kwaria kĩ? Gĩthweri. Okay, kũhana atĩa rĩu? Kwagĩrĩte mũno cio. Gũkũ kwanyu ũmũthĩ. Waragia atĩa rĩu Ngai? Gwathakara gũkũ ĩni. Taria Gĩthweri hanini andũ manyite nũ. Okay, ni mimi Swings Mauno mwenyewe. Ni venye nimekuja hapa nikaambiwa niongee lugha ya wazazi. Na hawa ndio wazazi wako. Na wazazi wako ni akina nani hapa? Ndio sisi wazazi wako. Ndio umeniforce. Ati sisi ndio lugha ya wazazi, sio lugha yako, ni ya wazazi. Hiyo ni ya wazazi. Lugha ya Wakenya ni yenye tutaelewana. Lakini as long as tunaelewana pia na Kikuyu, ni tuthie. Ni tuthie kare do. Kama ni what? Zinakuwa ni mawichi lakini. Ziko mafiti. Komandukulu. No tuige na rieng tondu ithuĩ tutikumenya. Joy ya Komandukulu. Mimi niko Inadi area. We uko Inadi. O niki arauga riu uyu. Ugu ni kuga wi fiti. Si Komandukulu Joy? Hapana. Wagwan. Wagwan. Mandukulu ni kusema uko sawa. Guhuthirite indo kwenda. O hauko. Thiĩ na kũu kĩigua nikĩo araĩgĩco aona kande warika rĩrĩkũ ũyũ. Karibu sana Swings. Andũ nĩ magwetereire mũno. Andũ maragwĩta ena karĩtwa maragwĩta ndinanyita nĩ kĩni. Wananiita wa munini. Lakini ni sawa tu. Magwĩta ũguo nĩkĩ? Juu niliwakataza. Niko makania ndĩramakanirie matinda makĩnjĩta gwa comment section. Ndĩramakania. Amera matikagerie. We rĩu ndirakĩthũkirie Kenya ũcigo ũtakĩagĩrĩirwo kwĩrwo atĩ ndũgate takataka haha. Aza. Nĩho marate. Usikojoe hapa. Hapo ndio utapata kuona hiyo. Hapo sasa. Hapo ndio hapo sasa. Welcome huko niko kwa Inoro. Thank you so much. Na ithuĩ rĩu tũkĩaragia lugha ĩyo ya aciari. Nĩkĩ twarie ya aciari. Twarie ũyũ. Nĩkĩ Nĩgetha menyite. Nĩkĩ ndĩnjikaze kabisa. I know. Kwanyu nĩkũ Swings? Gwitũ nĩ Kandara. Oh ha. Jirani ya kwanyu. Murang'a. We wa gwitũ? Mũrũka. Kwa George wa mundu waitagwo George ni ahikanĩtie wa njaro wĩri icio. Nĩ ainaga Ũkĩinagĩra andũ a Mũrũka. Rĩu gwitũ nĩ hau. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Na inangĩrerwo. Nginya rĩu ndokire Nairobi. No nĩ ũgwetaga cũcũ wanyu mũno. That's junior ye. Nimekuwa na yeye for the longest time. Wazazi hawako ama wako? Wazazi wako. Oh, wako. Ũngĩagĩtuire ũguo we nawe, lakini wewe unajua shosh. Shosh. Shosho nĩ akoretwo atekũigua wega by the way. Ya anajikaza kaza. Na no tũrakĩmũhoera. No tũramũhoera nĩ egũkorwo e sawa. Ithuĩ tũtarĩire ũtwĩte na ndũragĩtwĩta rĩu. Reke twambe tũrĩkanie na andũ aya angĩ. Maũndũ mathiĩ na mĩbango. Nĩ wendete andũ mũno Swings. Nĩ kũrerwo ũguo nga nĩ kũrerwo ũguo. Ĩ ũngĩrerwo nĩ cũcũ, cũcũ hingo ciothe eciragia andũ arĩa angĩ. Koragwo na ngoro ya ũmũndũ. Na gwĩciria andũ arĩa angĩ ũkeriganĩrwo. Rĩu nĩkĩo tũhĩtanagia na aya marafiki. Nĩ rafiki. Huyu ni rafiki one of the best. Tupo wako wengi. Ni wenye wangetoshea. Next time tutakuja wote. TikTok family yote hapa. I know. Mũndũ gwĩtwo Jomo rĩ, nĩ ũracemania na Swings? Swings twacemania handũ, no ndĩmuonete kũrĩa nenda-inĩ icio kinyanĩria. Na ndĩrenda gũgũthekia. Nĩ njĩtagwo Jomo. Ndĩrenda gũgũthekia. Be introduce. Nĩ njĩtagwo Jomo, ndĩ mũhonoku. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Nĩ ngenagĩra Ngai nĩ gũkorwo na njigĩte ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkorwo atĩ ndĩ o mũhonoku na mũhambo. Nĩ wega ũguo. Niĩ nani mũthenya wakwa wa mbere gũcemania na Swings tũhana ũguo tũhana. Koguo mũcemanagia kaingĩ na kaingĩ we mũno mũno makĩria. No hau nĩho nyendete. Swings nĩ tũrĩ twacemania, ithuĩ twacemania thaa ici twĩ fiti. Ũracemania na Joy ategũkorwo nĩ aratondoira kaũndũ keho. Ũngĩamũririkana we nĩ tũrĩ twacemania onake ategũtondoira nĩkĩ? Ĩhĩ we sawa. Tũrĩ tũkoragwo tũgĩtondoira na Swings. Na kwaria na volume. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wonaga mũndũ ũngĩ ũũ. Tũkoragwo gwĩ No ndĩgwĩta kwa Inooro. Ona ndamwĩtirie ũguo. Swings ma waugire ma Swings tũgoka Inooro ma. Kaĩ ũmenete show yakwa the Swings. Swings ndangakĩnja atĩ nĩ Tuesday. Ngoka hau. Agaposta thondekire ũtukũ. By the way. Thondekire ũtukũ. Nĩkĩo ũracokerirwo. Thiĩ. Ũracokerirwo. Ndĩracokerwo. Mbica cia mbere mũtiarĩ sawa. Thiĩ na kũhũra ticio. Ũũ nake rĩ. Mbica iria ndakĩte Ena Swings mauno Nĩ agĩtũhe. To ũkĩaria. Mũndũ ũrĩa ũkire gũtũhe haha nĩ. Cameraman no ngwe. Kaiko. Mũndũ ndĩaheo ciugo. Kwani ameban? Atĩrĩrĩ kaĩ macambĩki maku mataratwendera wega nĩ mambia gũtũruma. Esther Duwe ũkũmburokania oro rĩu. Kĩ maratũria andũ aya. Matiendaga mũthako. TikTok and fame Swings. Nĩ ndĩrenda twarĩrie mũno ũmũthĩ. Ndiũĩ kana nĩ rĩa kũ affect kana mũkuhĩrĩrie kamera. Oh, ina affecting nĩ rĩrĩ nĩ affectaga andũ aingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ona social media ndĩrageria kuoria Gĩkũyũ magĩkarega. Changanya tu, no problem. Okay, social media inakuanga hivi. Ni venye umeichukua. Na yenyewe kama imekupokea. Unajua kuna mtu anaweza ingia social media juu anaipenda. Lakini si kila mtu social media inapenda. That's why kuna watu unapata mtu akona followers kubwa. Na maybe hata hakuna kitu anafanya ya maana. Social media ilimkubali. Na kuna mtu mwingine anafanya vitu zenye unashangaa, huyu msee ageruna ukure haraihu muno. Muno. Lakini bado social media ijamkubali. Unaona? So social media no nginya gwĩtĩkĩre nĩgetha ufit in it. Tũbara tũu twa online ũhandũraga atĩa mũrũ witũ Swings? So bara cia online unafaa kuna zenye unajibu positive. Negative ukitaka kama unataka kuumwa na tumbo concentrate na matusi utalia. Kuna siku wewe ushaijipata mahali sijawahi. Okay. Lakini kuna siku ya kiatu ilitubamba. Kiatu kinua tũmakĩtie nakĩo Swings. Mũndũ ũrandĩka haha ati to zoom kiatu. Kiatu ũmũthĩ na zoom. Sikosangi kitu ya kushtua. Ũmũthĩ wĩna kĩrĩkũ? Nina kia gorofa. Tebu. Ana kĩo? Nikĩhua na meli. Akĩhua na meli. Atĩrĩrĩ hena kĩigĩrĩrio hau tuone. Kĩigĩrĩrio hau tuone. Wone kĩratũ kĩu. Ũrutaga kũ iratũ ici Swings? Maũndũ makwa maya zangu hizi. Nona kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩnyamũ ũngĩhinga haha mbere ũrithĩrie tũcui. Nĩ no ũthiĩ export mbea. Rĩu ũngĩthiĩ China no ngue mbea ingĩenda. Ona nĩ ũrathiĩ China by the way. Rũciũ ndĩ China. Ũgathiĩ nĩ iratũ icio? Kawaida. Nĩ kĩratũ kĩnene kana nĩ kũgũrũ? Nĩ kĩratũ. Maheni. Ndege yaku kĩnjiganĩre. Maheni. Leta yako. Kwa nini yo? Leta yako initoshe. Njoo toa. Leta kiatu yako ikinitoshea ujue mguu yangu. Enda wekira ici giki Nikira to ma gorofa. Kai ni gorofa. Kiratu kina nginya ground floor. Ndawoka ni gorofa. No yo kiatu ya nani iko ndani ya mguu yangu. Niki kiraraihia mundu. Joy rathie rimwe. Mbona kiatu yako imenitoa? Ũgĩthiĩ nakĩo thikũ igĩrĩ nĩ wagĩa zikwembe. Ni kirito tondu uraigua. Na kwa nini yangu imekutoshea? Sisi mimi nakwambia mguu yangu si kubwa. Giki ici cia gorofa urutaga kũ ici nĩ gũthondekerwo kana nĩ atĩa? Makwa maya tigana inamo. Kari customized. Niĩ nĩ thũrĩte rĩrĩ. Nĩ thũrĩte kũhanana na mũndũ ũngĩ. Rĩu we rĩu ndũngĩhe mũndũ kĩratũ gĩaku cigĩkũnyihĩra tondũ itikanyiha. Ĩĩ gĩtikanyiha. Ona ngĩkũhe gĩkĩ nini gĩgũkorwo gĩkĩnene bado. Kĩkĩrĩ na ngoroba nene mũno. Ĩni. He andũ cituragĩrwo tũngĩtura citu. Mũrenda ndĩmũrehe. Na ndĩra realize rĩ wĩ mũkuhĩ nĩ iratũ icio cikũraihagia. Ona ndaruta ici no ngũraiha gũgũkĩra ndũkamake. Maheni. No ngũraiha. Onokorwo no guoko. Na rĩu nĩ gwĩthondekera kana ithondekagĩrwo kwa mũndũ mũciĩ tondũ itingĩoneka thoko njoro. Ndũngĩona thoko nĩkĩ kaniĩ ngũraga kũ? Maheni. Nĩ ngũruta kũ we angĩkorwo Ũthiĩ ũgacagũra tũrĩa tũnini ũkeheria. Niĩ ndingĩkĩra kĩratũ ndĩraigua ta ndĩrakinyanga thĩ. Ndũrenda gũthiĩ ũkĩndungagĩra rami. Hiyo ni kurisk. Wenda kũnjĩra atĩa? Niĩ ndingĩenda. Ndĩrathiĩ ngĩndungagĩra rami. Ĩni. Alafu ingĩona kĩndũ na andũ aingĩ nĩ kĩmboaga mũno. Okay. Nyendaga kĩndũ unique. Because I'm a unique person. Oh, wow. Thank you. Wow, you're welcome. Yes. You're welcome. No more son. Swings, are you dating? Eh? Vitu za dunia mimi sifuatangi. Hizo ni vitu za dunia. Bana, to ira kana wina mundu swings. Ndirĩ na ndirenda. Yeah. Nĩ kũregwo kana nĩ kũmarega? Niĩ ndĩrarega. Ona mao mandega no sawa. Maĩ. Kila mtu ako na haki yake. Haki yauma kũrĩ u. Mandega na niĩ ngamarega. Koguo nĩ ũregangĩtwo swings. Nĩ hega ona ndaregwo. Ona nĩ itarakĩmenda. Rĩrĩa mũnini. Rĩrĩa mũharu. Nĩguo aregagwo. Thaa ici ndangĩmenda. Thaa ici ena tũindo. Thaa ici ena indo. Ena indo cia gũthambia nyũmba ti indo icio mũreciria. Wenda kũrĩa waika swings. Piũ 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 kwari nginya caina ũrathiĩ wĩ waika. Ĩni Ngai ũmwe. Kwari ũrama single single single. Mungu moja. Eh, that is serious. Ni ndingĩikara ndĩ single. Ndũgaikare. Ni haki yangu. Ni haki yako. Rĩu ũkũrĩra ma. Hasa magaida kana madakaigue mahoya macio. Basi nyũrĩ warĩra swings. Eh? Nyũrĩ warĩra. Ĩni rĩrĩa arĩa marendaga kũngũrĩra ngari ya kĩkĩ ndĩrarĩrĩte. Ngari hiyo by the way, eh? Bado ija nini pesa unaniongezea ngapi by the way? Ni siwezi kosa kuongeza hata kama ni mzinga. Go. Niguna nataka kusema good girl. Maeli. Nige no no igadrere. Amesema good. Nimesema good. Ngienda kumalizia girl nikasikia munganazi. Nikaikataa. Tukamĩũria maguta by the way. Iyo tũramĩũria maguta. Nĩ thukumagĩrwo ngari. Ũrohĩtia ũmĩtware car wash. Ũrutwo mbĩa. Niendaga rĩmwe gũthahũrwo. Mbĩa. Ndĩrĩ na thahu. Tũthiĩ maraũndi. Ndikagũra ĩrĩa ĩna thahu basi nĩgetha mũtikarute. Ũtagakĩmenya. Ndĩrĩ. Ke tũkagũgũrĩra tũgeka no atumia atumia. Atumia aca. Citigarĩte ta 500 ũrũrũ wongerera cigana hau. Niĩ no nginya nyongerere. We ũrongerera cigana wongerere cigana? Ndamũikĩirie ciringi 5 ira. Maeni. Marata arĩa ngoragwo nao. Nĩ maeni? Nĩ arĩa mahũragĩra mena thĩna na niĩ ngahũra thimũ handũ hangĩ. Agatũria sautadu. Andũ a gũtũteithia agatũria sautadu. Tunafanya nini? Hiyo ni kali, unamwambia hiyo hiyo ni kali. Hiyo utachoma. Hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Lakini wewe jikaze tu. Ungeniambia mapema nimetumia mtu saa hii. Ungesema. Hata uone kwa simu nimepigia mam, inabidi uedit hiyo mtu ulikuwa umepigia last muite mam. Ama shosho wale wa kwanza wakiona Jackie Chan wanajiona Jackie Chan lazima ashughulikiwe. So wakiona nimepigia Jackie Chan few minutes na kumbe hata ni rafiki yangu tulikuwa tunapiga story. By the way Jackie Chan anakuanga nani? Grandpa. Au mzee anakuanga ni akoragwo ekiria muno. Huyo anakuanga hype. Huyo anatokanga moto. Aumaga wa buru. Ndigana nake ithaa rimwe. Aido moyo acia gwika. Gutire. Jackie Chan No ako ngari hivyo. ile mwana. Ona niĩ rĩ, ngwĩciria rĩrĩa ndacenjirie rĩtwa ngĩtwo we nĩkĩo ndagũrũkire. Ndiaciarĩtwo ndĩ mũgũrũki. No admit. Ndarĩ na ĩĩ ndiaciarĩtwo ndĩ Guka wawe mũgũrũki. wetagwo Jackie Chan. Ĩĩ. Ndakwĩra akoragwo e mũruta bomu. Hau ciumaga wa mbũri. Aumaga bomu nĩigua tũthurĩte twĩ bomu. Ye, bomu na ikara rĩgacagi. Ũcio Jackie ti wa Chan gĩcagi. huwezi kaa na yeye one hour kama hujamuhepa juu utacheka uishi. Na sio wa ushago. Ni wa ushago. Nikuja na yeye. Nitaenda kusalimia sasa Jackie Chan wa kweli China. Naacha huo fake huko. Kwa nini unamwacha simwende naye? Agĩtobora ndege-inĩ. Gũthiĩ kũgeithia ndereba. Ukanyua arenda kũinia pilot. No, Ũthiĩ kũbani. no aigue nyingĩ nĩenda gũthiĩ kĩoro gũithia hau njambe nyingĩ ĩroke ndege-inĩ arege kĩu ndigũthiĩ. Kĩu nĩ mekũgwĩra andũ mũtwe. Anya ndũikare na mũthuri ũcio at least. Ah, huyo mzae ni vibe. Tupangie twende tumvisit arathaku. Awapangia. Ĩni tũthiĩ tũthĩnjĩrwo hau. Mũcine gabũri. Tũcinirwo gabũri nĩ Jackie Chan. Ndĩmũboraga by the way tũvideo twake tuothe niĩ ndihĩtũkaga. Eh, Jackie Chan ma wa. Mũthuri ũcio mwerũ ndiendaga na ebangaga. We wĩ hau nĩ kũmũbanga ũramũbanga agũbangire. Anakuwa hadi na idea zake. Ihe tũtigwĩka ũguo reke tũgeke ũũ. Aca nyonaga rĩrĩ muma na idea mũrĩ erĩ. Eh. Akogarũrũkagĩra Ana kamera-inĩ. bas. Wanga anageuka hivyo. Ndirenda ũguo, niĩ ndĩrenda yakwa. Nyageithĩke mũno ekandara. Ũmwĩtaga Jackie Chan nginya kũu. Ĩni etagwo Jackie Chan. Asalimike tena sana sana sana. Kũrĩa China ũragĩra kana no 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 kĩndũ one, two, gĩtwo one, two. no 1 2 1 2. Naenda 1 2 1 2 kuangalia ma opportunities pia. Wow. Na ũndũ ũmeona kĩratũ. Nĩngũgũtũ no ti ta Kĩu. kĩu gĩaku. Ĩni ta gĩkĩ. Takwĩra maũndũ marĩa tũrehera gũkũ. Niĩ ndĩrakora mũkũhitha ko tondũ ngakinya ndĩte nyoka. Ngĩcoka gũkũ ngokaga ndĩ nyogondaga ũũ. Ngagwa airport na nda. Nĩ ũkarĩa nyamũ icio? Ũ, njage kũrĩa nĩkĩ? Tondũ matiũkaga gũkũ makarĩa ngima. Ndũrona Mũcaina akĩrĩa Yeah, ngima. that is true. Ngima nĩ yao. Ngima nĩ itũ. Ĩni na inyuĩ no nyoka nĩ ciao na niĩ ngathi ngarĩa ciao hanini. Na ciũra kidogo. Kiura kwanja mũnai. Kai! Kahiũ. Ngakorwo ngĩigua. Ndũkanagerie kũngeithia Nĩ woka. yaku na ndigakũgeithia tũkagithanagia WhatsApp-inĩ. Ũngĩ ũkambie kwĩnyogondera airport. Ekĩriguo wega nĩgetha ngoka ndĩ Amona mũndũ swings ũrĩa aragia. half caste ya nyoka na Na ndarĩ binadamu. guoya. Niĩ Ona nakũra- kĩmbu nĩ ekũrĩa. Niĩ bata nĩ andũ angĩ mararĩa. Ndakĩmonire kĩrĩ indo ingĩ ũreciria ndĩrahingire Aya- Aya morire Nake. morire ilikuwa ile place. Browns. Eh, ma prawns. Prawns. Si ni vitu normal tu. Ĩ aca icio nĩcio tũremire. No ũyũ. Ah, niĩ ndiendaga kĩrĩa. Mararĩa nĩkĩ? Onake akĩrĩire ngũrwe na nĩ citũ. Ngũrwe ti citũ citirĩagwo. Ngũrwe ndĩrĩagwo? No nĩ ndĩaga. Oh, Kũringana na ũrĩa ĩrugĩtwo. thank you. Ndũrĩaga? Niĩ ona ũngĩtherũkia. Ana Kwanja ĩcho. rũniũrũ. Ana ĩcho. Rũniũrũ rũkoragwo rwĩ soft mũno rwa ngũrwe. Nĩ rwega biũ. Gĩkĩma. Rũniũrũ nĩ rwega ma. Na rwa gũkũrũta thĩ. Kĩũndũ kĩhota ngario. Nĩ ũrĩ wakaria ngario. Nĩ nyendete rũniũrũ rwa ngũrwe mũno. Rĩu nyoka kũrĩa. Rĩu Christmas inyuĩ mũkarĩa cabaci na nĩmenyerete icio ũcio. Kwanza ndiendete cabaci. Rĩu nĩ nyoka na maithori ma mũrũthi. Kanyoka dry fry. Na maithori ma mũrũthi ta thubu. Rĩu kũu nĩ kũrĩa nyamũ. Ngĩcoka Ũmenye bado mũkawa-inĩ nĩ ũragia. ndakũrũma ũgathiĩ thibitarĩ. Ndũkanagerie kũngeithia. Ndakũrĩa rũhanyo ũũ. Ah, taiga. Mũndũ agerie gũthaka nawe. Ai, kũrũma. Ng'au arũmwo nĩ nyoka we. Nĩ haku. O nginya ũthiĩ thibitarĩ. Ĩni. Thaa inyanya na ndagĩka 48 ririkana nĩ tũrakũnengereria changamkia Krisi gwa star 236 star 2 hash. Ũraku nĩ gũcokia kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria. One hũ. Na ciũria cia mũthĩ rĩ nĩ very very simple. We ũrabatara no kũingĩra kũndũ kũu ũcokie ciũria ũcoke weterere ithuĩ tũgũgũtuga na mbeca na ciringi 10,000. Ĩni. Na ũririkane ciũria iria nĩ cia Inoro. Inoro nĩkĩo tũrakwĩra ũhihinye star 236 star 2 hash tũkiumĩra he mũndũ ũgũtũmĩrwo 10,000 cia changamkia Kristo nawe ũkenerere swings agĩthiĩ China gũkenerera nyamũ cia thĩ Onawe nawe ũkenerere mbeca cia Inoro cia changamkia Krisi. Krisi nĩ star 236 star 2 hash na ithaa rĩa mbere rĩ hakuhĩ gũthira ndũgatigathire tumite at least ciũria no ũkorwo nĩ inya ũgacokia ũgacoka ũkehorera tondũ na arĩa me haha matitũmĩte ciũria nyingĩ no wĩingĩre no ũtũme ithathatũ ũhorere weterere kana kagame nĩ gegũgwĩtĩkĩra ũmũthĩ and we wish you all the best mũthenya wa ũmũthĩ tugire no nginya tũngĩkũrehera swings twamwĩtha thikũ nyingĩ mũno makĩria Swings wana. na nĩwenda ndonekanaga Ĩĩ ni very very busy person kabugu tamunyithukia atanathiĩ China imagine akiuga na nĩ no athiĩ China oke rĩu atarĩ swings aya Wacoka wĩ anaconda. Ũrakinya ũnyitĩtwo nĩ kai KWS ũyũ nĩ wa mũtitũ atĩrĩ nĩ wĩharĩirie kwaria kĩrĩa gĩ China kĩũĩ hanini taria nĩ hau nĩ good mũganyiha ni hao ni good ni ile tu ni Kiswahili yao tu wanawanga wanatweng kwa Kiswahili. Ebu Juu tweng. vitu mingi zao zinakaanga ni kama chapati hiyo ni chapati bure kabisa batara kuongerera ai mwico bure sana Ayong na iong yani ni mayong mingi mingi Nyong, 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 nyong. Ng na huko mwisho utapambana hadi utoshee huko ah huko huko munaenda na kulia kai swings niĩ ndĩrarĩ na ka feeling ũrenda kũregera kũu nĩ mũkũrĩra inyuĩ ndĩna ka feeling arenda gũthiĩ Arenda aregere no mĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa ndetĩtie mũrage nyoka agĩũka makĩrĩra ndege-inĩ na mbote rĩu nyoka nĩyo ĩratũma thiĩ biũ kwanja ũkĩrĩa cia ũregaga gũkũ kũrĩa cia cia gũkũ gũkũ ti njega no gũkũ nginya Africa no mĩa kũu nginya nĩ ndũngĩona. marĩaga security ate kũu nĩ marĩaga nginya security China gũkũ nĩ marĩaga security oh kĩrĩa dog ngui ĩni nĩ marĩaga Cia gũkũ ndũngĩrĩa? mũtish, eh. no ti ciothe cia gũkũ rĩu ũkũrĩa na nĩ ĩrĩte nginya we ĩrĩte nginya we ĩrĩte nginya we twakana he kahinda Kĩu kĩndũ matarĩaga kĩa magũrũ mana kũu no no metha metha rĩu China no gĩkarangwo wega rĩ maroetia makarange nginya sturu Ngai matingĩtigia mamĩrĩa ta mũthiguiti no China nyonaga nĩ tondũ wa kũingĩha nĩkĩo Kĩrĩ, monaga teke- monaga kila kĩndũ nĩ irio nĩ ũndũ wa kũingĩha nginya nyeki magĩki marĩaga mĩri ya nyeki nĩ ũrona matherũkagia wega mũno no nĩ arugi wega nĩ marugaga wega gũkũ ũguo nyamũ video-inĩ video-inĩ aya nĩ marathiĩte nĩ marageretie irio cia China cionekaga cina cama ciĩ thaka video-inĩ video-inĩ ground Ũrakuhĩrĩria. ground ĩkũgũthaga na mũrukĩ ũkamba ũkaringĩka serious nĩ irio njega aya nĩ nyinyi mũtige Ah, kuna hizo vitu si tamu ah ni tamu Ah, irio kuna. cia China tauga nĩ njega video-inĩ video-inĩ Very kwanja sweet. ũrona ũrĩa mekĩraga atĩ matumbĩ na kĩ na kĩ na Ah, kĩ na browns ndaciarĩtwo gũkũ kĩmakosa niĩ ndaciarĩtwo Kenya kĩmakosa hapana hizo vitu si tamu nakuwa no ũrĩire na barakoa akĩrĩ gũkua twakuire arabu tutiarĩ ah ũyũ nowe wacirĩire Ah, niĩ ndiendaga wana niĩ irio nĩ ngũre na ci metha-inĩ ndige kaba cinũke ndigwo hau swings kĩndũ tarĩa no cuma rogerie ruguo Su- marogeria maruge ĩyo cuma ĩhakwo ngurunyu wega ĩkarangwo wega na yakwo gabiribiri nĩ megwĩta tareke tũtue wakinya nĩ hĩndĩ wakinya China na nĩ kĩndũ kĩa mbere kũrĩa nĩ nyoka we menya ũguo ya nĩkĩo ũramĩhĩtĩra ũguo Ah, weko agĩthaka kwanja ngakinya mathaa ma ranji nĩ hau thaa thita thaa ithano wambi na maru na mbie na maru ma nyoka nyoka ĩtagĩkorwo na maru we nĩ watũhĩngĩca we nyambie na mũgongo back to back back to back Eh, karĩ kĩo ũramĩhĩtĩra ũguo no nginya ndie tondũ wa rĩrĩ mokaga gũkũ makarĩa ngima manduraga mũno by the way ĩtakĩrĩagwo hothe na ĩrĩagwo haha gathũri-inĩ tu ta kĩng'ang'i. o we nĩ ũrĩ warĩa ũyũ nĩ arĩa arĩa na nĩmũgeithanagia Toma research nyoka nĩ Ĩrĩagwo gĩthũri-inĩ ĩrĩagwo peke yake Ĩ, haha Mũgongo. kana kamũgongo kidogo Ĩ- kamũgongo mũting'oe. nĩ kega mũno Mũting'oe nĩ kega. Mũting'oe- mũting'oe ti koru mũno gakũringa mũndũ nyahunyo No, ũkaiga ta souvenir gakuonanagia nĩ warĩte nĩ nyoka warĩte nyoka niĩ ngarĩa nyoka kwanja na ngue mũtwe wa gũtherũkia thubu thumu koragwo nĩgetha ndikanarĩe patio ma no mahe thumu Niĩ ndikwenda maũndũ macio ngai Karatina Boys Band. Idris Production. Twamenyanire nawe mũgithi-inĩ wa Samindo tũkĩte kũhũra ngita tũrĩ na magua kĩoi niĩ ndakuona ngĩkwenda na ngĩhiũka kwaria nawe ndũmagua gĩteng'era ndagĩkũhoya kanamba ndũmagua gĩteng'era ndagĩkũhoya kanamba Suzi ona wahikĩra magua menye ti mũraika ndakwanyu niĩ ndikoima no ngũhikia kũhikanyu Suzi ona wahikĩra magua menye ti mũraika ndakwanyu niĩ ndikoima no ngũhikia kũhikanyu Magua nainde twarĩkia kũinangĩra magua nĩ ndona kamori nayo itiano na kaĩndĩ matingĩtĩra tũgĩikarania na inyuĩ nĩ kuona mwĩ very lonely tũgĩikarania na inyuĩ nĩ kuona mwĩ very lonely Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu. Akiuga tũreherwo ro mũndũ karia gake gĩkwarĩria mũno magua nake akĩaria na kũi mũtino mũtego wake ndwakĩgwatirie kĩndũ mũtino mũtego wake ndwakĩgwatirie kĩndũ Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu. Kwaragia na thimũ mwĩna kũikanyu no mwĩro wa ngoro werirwo mandũkinyaga mũgĩthiĩ mũgĩthiĩ wikendi ĩyo yarũmĩrĩire warĩ wagathia kana mũgĩcemania na magua warĩ wagathia kana mũgĩcemania na magua Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu. Magua rĩrĩa nire kũikanyu nĩ kamũrega akĩhĩtana tĩri akiuga kwenda kũmakũme agĩkũria na tondũ magua nĩ very handsome na ndeagagia tani ũkĩgwa mũtego-inĩ wake na ndeagagia tani ũkĩgwa mũtego-inĩ wake Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu. Cia wendo no menye tũcamindwo na niĩ ndirĩ mũtũ mwega na wĩharĩrie tondũ nĩ ndĩrokotho nĩ kwanyu kũracĩria kũi nĩguo menye kwanyu ndikoima kũracĩria kũi nĩguo menye kwanyu ndikoima Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu Suzi ona waikĩra magua menye ti mũraika na kwanyu niĩ ndikoima no ngũikia kũikanyu. Etagwo mũndũ gwĩtwo Sami Chege rwĩmbo rwĩtagwo Suzi aratukinyire wega thaa kenda ĩtigarĩtie ndagĩka ĩmwe na no ya gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ changamkia Krisi. Kazi yako ni rahisi tena sana. Changamkia Krisi, cokia ciũria at least igĩrĩ kana ithatũ mohoro magĩthomo nĩgetha ũkorwo ũkĩhĩtũka mũndũ ũrĩa wĩ hau mbere. Tugicokereria nĩ tũkũrora nũ ũcio ũtongoretie no gwa kahinda gaka mohoro magĩthomo tafadhali tafuta point zako. Wacokia kĩũria correct ũraheo point igana, wacokia wrongly ũkaheo point cigana 50 na wĩra waku no gũcokia ciũria hũthũ mũno makĩria. No mũtongoria wa Inooro FM A Jeff Kuria, B Wanjiru wa Gũcũ, gatagatĩ wa wathaka nĩkĩ? To ciũria. Aci na tondu Ciru no atongorie rĩ, onokorwo no wanyita ũru rĩ, One hũ. Ũkũheo point 50. Yes. No tondu nĩ Jeff Kuria, ũkaheo point 100. One biũ. Are we together up to that point? Yes, you are. So nĩ star 236 star 2 hash ucokie ciũria nyingĩ tũrĩa kwahotekeka kwanja tarĩu mahoro marathomwo hakikisha nĩ wacokia 2 kana 1. Nĩ thaa 9. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria kũrĩa bunge-inĩ kana kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ seneta wa kũrĩa kaunti ya Kakamega Boni Halwale nĩ athengio gĩturwa-inĩ gĩake ta mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Mwerekero ũcio wakinyanĩrio na wathomwo nĩ speaker wa bunge ĩyo Amason Jeffa Kingi, akiuga seneta Halwale nĩ aragarũkire mawatho na mĩtaratara ya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano nini. Tũthikĩrĩrie mũndũ gwĩtwo speaker Amason Jeffa Kingi akĩruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũhagũrwo gwa seneta Boni Halwale ta mũnene kana mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Consider the report of the committee. I thank you. Next order. Aya, ũguo nĩguo maũndũ megũkĩhanaga kũrĩa bunge-inĩ ya Senate ndagĩka nini hĩtũku. Ũcio nĩ speaker wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi akĩanĩrĩra mũrũgamo wa thirikari wa gũthengia seneta wa kũrĩa kaunti ya Kakamega Boni Halwale ta mũtongoria kana ta mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ĩyo ya Senate. Na rĩu Senate yamũrĩte kana kĩama kĩa UDA kana mwaho wa Kenya Kwanza wamũrĩte seneta wa kũrĩa kaunti ya Kakamega etagwo Senator David Wafula Wakoli gũtuĩka mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ. Nakuo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩ hĩndĩ ambunge arĩa marathurirwo marehĩtithio, na gwa kahinda gaka ndaikia maitho ngona nĩ hĩndĩ mũmbunge mwamũre kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa bunge kĩa mbere ya rũgongo Leonard Njeru wa Muthende nĩ hĩndĩ arehĩtithio kũrĩa bunge-inĩ ĩyo ya bũrũri, na tũgũthiĩ kuo nakuo tũthikĩrĩrie wa Muthende akĩhĩtithio. Honorable Speaker, I beg to introduce to you the member-elect for Mbeere North, Njeru Leo wa Muthende. A Christian or Muslim? Christian. Christian. Take the Bible in your right hand, raise it, and recite the oath. I, Njeru Leo wa Muthende, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament, so help me God. Congratulations. You may proceed to sign to your oath of office. Aya, ũcio nĩ wa Muthende nĩ arĩkia kwĩhĩtithio rĩu kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri, nĩ ta kuga atĩ rĩu nĩwe mũmbunge gĩcigo bunge gĩa kũrĩa mbere ya rũgongo, na egũtwarĩtwo harĩa kwĩhĩtithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Mheshimiwa kũrĩa Gĩkũyũ Kimani wa Ichung'wa hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Millie Odhiambo ũyũ no akoragwo arĩ mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini kũrĩa bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Haya, tũgĩtigana na icio ciria cirakĩhanĩka kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩ atĩ akũrũ hamwe na andũ arĩa matarĩ na ũhoti marahinga 1000 kũrĩa mwena wa Dagoretti ya mũhuro nĩ marĩhĩirwo kandi ya SHA kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ atungati a arwaru matũũra-inĩ nĩo CHP marĩ ngwatanĩro na wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kĩarie kana KJ. Itanya rĩa mũbango ũcio nĩ gũteithia andũ arĩa matehotete kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ mĩhĩnga oro yothe ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũrĩa wa Dagoretti ya mũhuro Wainaina wa Kamũkwa aratũmenyithia. Magĩtongoria mĩhang'o ĩno maabitha a kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ matũũra-inĩ CHPs makũhunguraga nyũmba kwa nyũmba matũũra-inĩ ma Dagoretti ya mũhuro gũtuga akũrũ na arĩa matehotete na marũa ma kuonania nĩ arũmbũiye na njĩra ya kũrĩhĩrwo marĩhi ma SHA na kũmateithĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Marute wĩra ũikare wĩ mũrũmu na tondũ rĩu ndigũcoka kũrĩha thibitarĩ ndĩrĩhaga na SHA. Sasa kama mimi naona itanisaidia mimi mwenyewe plus watoto wangu na majukumu mengine. So sisi wenyewe tumeweza kuelewa haya magumu yenye hawa watu wanapitia. So kusema ukweli, wengi wamekuwa wako kwa nyumba na wajaenda hospitali juu hawana kitu chochote. So hawana pesa. Na kuna wale wenye tumeweza kuchangia. Lakini hata dhidi ya kuchangia hizo pesa, wanapofika pale hospitali hizo pesa hazitoshi. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio ũnyitanĩrĩine na wabici ya mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩarie ũrĩ na itanya rĩa kũnyihia mĩcemanio ya gũcanga mbeca cia kũhotithia mũingĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ maya. Nĩgũkoretwo na moritũ itũra rĩrĩ rĩa Gathondeki tondũ nĩ ũgũkorwo na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ arwarĩire nyũmba ndarĩ nginya na mbeca cia kũrĩha SHA, ũgakora rĩngĩ ona ena thĩna ona rĩngĩ ona kũrĩa no thĩna. Rĩrĩa tũgĩte na mũnene witũ rĩrĩa arahota kũrũgamĩrĩra rĩngĩ mũndũ ta ũcio akamũrĩhĩra SHA, tũraigua tũkenete mũno hamwe na arĩa angĩ mena thĩna ta ũcio. Na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa matũra maya ũthiĩte na mbere na kũria thirikari gũtindĩkĩrĩria gũkinyanĩra na kwagĩrithia mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra mũkenya o wothe nĩ agunĩka. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Zimenishika nishika na bado na ma speakers nashika na bado zimenishika. Tatu kama unatafuta pani ya aina ya non-stick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na so tatu tu. Shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Co-op Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Co-op Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Baba nĩ ndoka njaranĩrie nawe. Baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringaringa hingũra, nĩnjangĩte ituri ciothe ndionete wa kũnũmbũiya. Maitho makwa marĩrĩte Ngai nginya maithori makahwa, kĩhingũre twaranĩrie Ngai hingũra baba tũcire. Ndũgamĩte mbere yaku ngĩthitanga thĩna wakwa, igoti-inĩ rĩaku rĩrĩa rĩtuaga cira na kĩhooto. Thitange mĩnyamaro ĩrĩa nyamarĩtio rĩrĩa nĩ thĩ, thitange maruo marĩa mothe ngeragĩra ndĩ gũkũ thĩ. Baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringaringa hingũra, nĩnjangĩte ituri ciothe ndionete wa kũnũmbũiya. Maitho makwa marĩrĩte Ngai nginya maithori makahwa, kĩhingũre twaranĩrie Ngai hingũra baba tũcire. Ũrauga ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo, na niĩ nĩngũmũhurũkia tondũ icoki rĩakwa nĩ rĩhũthũ. Kĩnjaũre mĩrigo ĩno nĩĩnogetie kũigana, ũhatũre haha hatĩte na ningĩ ũhe ũhurũko. Nĩkĩo ndoka Baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringaringa hingũra, nĩnjangĩte ituri ciothe ndionete wa kũnũmbũiya. Maitho makwa marĩrĩte Ngai nginya Ũndũ ũcio nĩ ũkahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩna wakwa kinya mũico. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akwa mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Baba nĩ niĩ mũromo-inĩ, ngĩringaringa ngũra. Nĩnjangĩte ituri ciothe, nyonete wa kũnũi maitho makwa marĩrĩte Ngai nginya maithori makahũa. Kĩhingũre twaranĩrie Ngai, hingũra baba tũcire. Arĩa marĩ ndathimaga, Ngai wakwa marathime, nao arĩa marĩ numaga, Ngai wakwa ũkamaruma. Ũngaithie kĩrathimo ta kĩrĩa gĩa Iburahĩmu, nyũmbũkage o ta nderi igũrũ rĩa. And thank you. Entagwo Shiroan, one of us here at Royal Media Services. Kiri tugathaka muno makiria. Rwetagwo muromo-inĩ ruthaka rwatukinyire wega thaa 9 na ndagika 16. Na nĩngũkwĩrĩte na twacokereria ũndũ wa mbere tũgwĩka no kwamba kũingĩra thĩinĩ wa draw ya changamukia Krisi. Ndĩrona andũ nĩ maingĩra pio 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 na macokia ciũria. Na surprisingly mũndũ wothe waingĩra thaa ici thaa mohoro ng'ang'a agĩthoma mohoro acio nĩo macoketie ciũria ingĩ iria nyingĩ mũno gũkĩra andũ maingĩranirie na ithuĩ. Kakũrathiĩ atĩa angĩkorwo wĩingĩranirie na ithuĩ ũkĩmenye kwĩ mũndũ andũ arĩa othe maingĩra mohoro magĩthomo me mbere yaku na ũracokia ciũria hũthũ mũno makĩria cia Inooro FM nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya kana nĩ ũĩ session yaku. Ũrahihinya star 236 star 2 hash o rĩngĩ ũrahihinya star 236 star 2 hash nigetha ukorwo ugicokia ciũria icio. Na ndakwĩra korwo wĩingĩrire tene wa maitũ ni kama kuna haribika, kwa hivyo sijui utafanya aje. Ni ciũria rĩu ũgĩcokia pio nigetha ũkĩre aya angĩ othe. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na mbiru tũgũthiĩ tũgĩcigayanagia ta rĩu thaa ici no wega tũkwĩre ũhoro wĩgiĩ We Go. Tondũ njĩra ya ũkui ĩrĩa ĩkĩrĩ thũri mena njĩhokeku rĩ nĩ We Go. Na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũkaririkana atĩ wona wathiĩ thabarĩ ciaku na We Go wĩ ta customer na ũranengererio cashback. Kwĩgwatĩra We Go nĩ ũndũ mũhũthũ amu ũragũthũka harĩ ha Play Store ona kana thĩinĩ wa App Store thimũ-inĩ yaku ũka download We Go app gĩkuo na ũcamba kana tũme kiugo We Go kũrĩ 20425. Ĩ wambie thabarĩ ciaku wega na njĩra njĩhokeku. We Go, let's go. Thank you so much. You're welcome babe. Na niĩ ngũhengereria ciĩgiĩ view sasa tondũ marakũrehere ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania blockbusters nĩ telenovela na rũthiomi rwao rwaku. Na no wĩhotanĩre o mũthenya 50,000 na kana 500,000 kana kĩheo kĩnene mũno makĩria kĩa 2 milioni. Ũrabatara gũ subscribe kwa view sasa. Paybill number ni 724177. Wana wetio account number, namba yaku ya thimũ, mbeca wĩkĩre 50 ũheo point 60 ĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhotanĩra na ũra subscribe maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo ũkorwo ũkĩrorera thinema nyingĩ na ũgĩe na mĩeke ya kwĩhotanĩra. Njĩtĩkĩre na gaterebo nĩ BCLB license board ĩkanengerera license number ya 0000276 ke biro ĩngĩ ĩmwe nĩgetha icio ingĩ twĩke na kũu ũhoro wĩgiĩ Pepsi. A Pepsi rĩ, ndĩrenda wĩnyuĩre soda o yothe ya Pepsi kana nĩ ya flavor ya Mirinda, Mountain Dew, kana nĩ ya Sting kana 7 Up kabisa ĩrĩ na gĩkunĩko kĩa cirĩ na gĩkunĩko kĩa golden kana nyota ya goldi na nyota ĩyo ĩna kodi ya namba 6 na namba icio 6 rĩ nĩcio cina mũnyaka wa itha wa airtime bundles kana mbeca baribari na kodi ĩyo ũratũma gwa star 459 star 3 hash star 459 star 3 hash wekira kodi ĩyo either wĩhotanĩre airtime bundles kana mbeca baribari na nĩ andũ arĩa othe me raini ya Safaricom na toguo wika no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 Na ũrahotana either bundles, airtime kana sa kĩndũ gĩtagwo cash money, na nĩ free of charge as long as when ũranyua soda o yothe ya Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi nĩ ĩtũkie nĩ BCLB license number nĩ 258, terms and conditions apply. Bas, okay, wait, swings. Noyo swings nĩ gĩtũmenye karũgano gaku ga kuma Kandara Muruka. Rĩtwa rĩu kidogo. Uto Muruka? Nĩ Muruka. Kana Muruka. Muruka. Nĩkĩ? Nĩ Muruka? Muruka. Nĩkĩ? Ithi Gordon watheka. Nĩkĩ gwĩtagwo Muruka? Ĩtiguo ndauga, kana ndauga atĩa? No ũthome Muruka, angĩkorwo hatirĩ na kang'ong'ori ũthome Muruka. Muruka. Ko hatirĩ na kang'ong'ori karĩa. Kana ũthome rĩtwa rĩho rĩtarĩ wa rĩtarĩ na godly. Ta rĩrĩkũ ũguo? Swings ũrĩa hũthagĩra tũtigana na niĩ. Gwĩtagwo Muruka. Nĩ Muruka. Muruka wauma rĩ mũndũ gwĩtwo Swings? Niĩ ndoka Nairobi 2012 ikienda kuisha. Umekaa? Nilikuwa mdogo, nilikuwa 16 17. Oh. Ndokire itarĩ na ID by the way. After mambo imekuwa ngumu pale. So imekuwa ngumu, wacha tuanze ya Nairobi. Nimekuja Nairobi sasa. Ndokire kuruga chapo. Sasa wewe gweki wathiri ũguo best yakwa sasa ni best yangu sahi. So alikuwa best juu auntie yake ametoka Nairobi, ameolewa home, huko side za home. So walikuwa wanakuja tunacheza afu wanarudi. So tukakuwa mabest hivyo. So kuna hii siku amekuja, mimi maisha imekaa ngumu pale, hakuna mahali unaenda, uko tu home. Unaangalia hivi ukarora huko ukaona musialinya na ateseka sasa shosh. Alafu ageuka akejira anko yake akona hoteli. Hoteli, you know hoteli. Anataka mtu wa kupika chapo. Okay. Nikasema si mimi najua. Shosho yangu alikuwa ametufunza kupika. Ukiwa tu mdogo unafunzwa. So nilikuwa najua kupika chapo, lakini si za hoteli, za home. Sasa ukinya huko Nairobi ngĩũka ndakinyire ũtukũ kĩndũ thaa igĩrĩ ngĩũka tũgĩthiĩ hoteli-inĩ. So hoteli hiyo ni kama tuseme sahi wanasema ni kibandaski, lakini ni hoteli ukiwa ushago ni hoteli. Sasa huko Nairobi hoteli ni kubwa kubwa, unashangaa ni gani hoteli ni gani kibandaski. So ni place fulani watu wanakuja mahali popote za afford chakula ya 60 hiyo ni kibandaski. Yeah. So ngĩũka ngĩkinya muthenya ũyũ ũngĩ kendio gũtheka. Theka tu. Ngĩrwo njũkĩre nduge chapo. Aya ngĩkanda mũtu wega biũ. Ngĩtinia chapo kenda. Ani mũtu ũrutaga cabaci 22. Ndiakĩmenyaga gũkũ nĩ Nairobi. Rĩu kũrĩa gĩcagi no mĩa mũndũ arĩa nduve. Ushago wanapikaga nduve. Kuna tofauti ya chapo ya ushago na chapo ya Nairobi. Cabaci ya Nairobi. Ũngĩrora ũguo no wone mũndũ kiria gũkĩra ũkĩrora hatarĩ cabaci. I know, nĩ katĩini. Nĩ ta ĩrazoom mũndũ. Sasa mimi sikuwa najua hivyo. So nikata chapo nono. Ũgĩbutwo. Makondobia ndiabutirwo. Rĩu gĩthiĩ kũgaragaria mbere mwene hoteli akiuma nja. Akĩnjĩra atinia chapo cigana. Atinia kenda. Akĩnjĩra koragũrũka. Na vantoe chapo 32. Yeah. Njagĩrĩirwo nĩ kũruga chapo 32. Ngai ngĩrigwo karĩ kũ. Kamũraruga andũ. Karĩ gwa ngoma. Ngĩona ũrĩa tũratinio ng'o. Ndathomire I think 2 days. Nikakuwa pro. Okay. Ngĩruga cabaci hoteli no mũraruga ũrokĩra thaa 10 cia rũcinĩ juu unalala bado kwa hiyo hoteli. Customer wakienda unashikanisha viti ukeigĩrĩra ũgokĩra rũcinĩ thaa 10 wĩ thĩ ũkaruga chapo hwainĩ ũgakoma kĩndũ thaa 6 na nuthu thaa 7. So uko na 3 hours. Na unajua unalipwa how much? 200. Yeah. Nĩ Ngai, 200 tondũ ya nĩ tondũ ndiarĩ namo ndĩ gĩcagi. Nĩ mega. Na ũrarĩa hau na ũgakomwo hau gũtirĩ so ndũrĩ na mabata maingĩ, ndũrarĩha rent. So ngĩruga chapo hau, hiyo ni 2012 2013 ikaingia ngĩruga chapo. Sasa mimi ni mtu wa kunetwork na watu sana haraka. Mimi ni mtu tunaweza patana nale na tukue mabest forever. I know. Yeah. So rĩu rĩ ngĩikaraga hau muthenya ũmwe rũcinĩ Niĩ nĩ ndakaraga ũrĩa ngenaga na ihenya nĩguo ndakaraga na ihenya. Ndũkwenda wĩra. Mwene hoteli agĩũkĩra akĩngũthũkĩra, ndamũtigĩre chapo riko. Ndiendete, nĩ nyendaga mũndũ ũranjarĩria kahora njĩra ũũ no ũũ nĩgetha tũrute wĩra hamwe. Tũiguane. Ngiuma ngĩthiĩ, no menya gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ tondũ ũrĩaga haha hoteli-inĩ Ũkomaga hau. na ũkomaga ho. Ũguo wauma ũguo nĩwatuĩka chokora. Na gũtirĩ mũndũ ũyũ ũngĩgũteithia. Ule best yangu hai ndaikaraga rĩu andehe wĩra we nĩ gũthiĩ athire. Nĩ so twacemanagia rĩmwe na rĩmwe. Rĩu nĩ ndauma nja. Ngĩtire mũthenya mũgima rĩu ndũkĩrĩ na tũ savings tũragũchocha wĩna mbeca ta mũici. 16,000 tũratwara kũĩ no save-ĩte gũ save. Ndũngĩcoka. Ũkĩrĩ gĩtonga gĩtang'a. Ha, ngĩthiĩ nikaanza kujiuliza sasa nitatoa wapi kazi? Hata wacha nitalala wapi? Jioni sasa. Ngiuga nĩ gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Ngĩthiĩ ngĩũrũra hwainĩ gwakinya ĩ ngeterera mahinge hau nja harĩ na gĩbanda gĩa thoko. O harĩa wora? Ĩni, ngĩthiĩ hwainĩ ngĩingĩra hau rungu ngĩigĩrĩra nikadoze. Rĩu no ũkome wakamũira mahingũrĩte ũkaima ta mũndũ wathiĩ wĩra ũkorũra ũgacoka ta mũndũ wacoka kuma wĩra ũkeigĩrĩra harĩa rungu. Rĩu thikũ ya gatatũ ĩ nilikuwa na mabeshte zangu wenye walikuwa nduthi. So mmoja akaambiwa nani aliacha kazi na hata hatujui anaishi wapi. Na nake nĩoĩ story yakwa. Nĩoĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ. No harĩa. Ndĩrĩ o gũkũ. Sasa siku moja ngĩigĩrĩire hau rĩ ũtukũ nake ngĩigua nduthi yarũgama hau bara tondũ nĩ barabara. Nĩ mũnyua agĩũka akĩgũthagũtha akĩũria kana ndĩ kũu thĩiniĩ. Boy ĩrĩa yarĩ kũu thĩiniĩ ĩkĩmwĩra ndĩrĩ kuo. Rĩu ĩyo yahinga mũrango ĩ na niĩ ngiumĩra ngĩra mũnyua nyuma haha rungu man. Akĩnjĩra ndũkaneke ũguo rĩngĩ. Akanichukua tũgĩthiĩ kũrĩa aikaraga na best yake etagwo Kama, maikaraga marĩ erĩ. Akaniambia sasa tutasaidiana kulipanga hii rent ni 2,000. So mtu anatafuta hata kama ni so 8 so 7 unalipa hii hao. Ngĩmera ni sawa. Ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩgĩra nguo ciakwa ngĩambia gũikara nao. Wĩra mĩaki mũno rĩu na kũndũ wa gũikara. No mũnyua nĩ arĩũragire juzi. Nĩ aliniudhi sana. Ndakinya kũu no tũgacemania. Kana mũringa. So ngĩthiĩ na mbere gũikaraga kwa mũnyua. Rĩu kama mũnyua araruta wĩra wa nduthi. Kama nake arendia nona carpet ici andũ magũraga no ũkore carpet icio ũretwo Joy wa Macaria rĩu nyũmba ũrakinyanga Joy. Nona carpet icio. Carpet bana. Billboard. Cia Bob Marley. Wakorwo wakinyanga cukari kĩngĩ andũ kĩrĩa kĩa advertisaga. Icio nĩ ciendagia kama endagia icio na ngũnia iria andũ mehenagia atĩ nĩ ciringi ĩkĩrĩte. Cia nyũmba. Twĩhenagia ona ithuĩ nacio twĩkĩrĩte ciringi weka wagĩthaka we. Gypsum ya mũkulima mdogo. Gypsum, hiyo ni gypsum. Gypsum ya mũlimi mũnini. Ya third party. Sasa rĩu rĩu ndũrokĩra kĩroko tũgathiĩ tũgatinda na Kama harĩa wĩra wake wa kwendia carpet na gypsum. Tũgaikaraga na Kama mweri wa mbere ũgĩthira ndirĩ wĩra. So ni zile savings natoa sasa. Nalipa hiyo so 7 nadaiwa na bado ndo unakula ile ile. Rĩu rĩ mũthenya ũmwe ndiũ tuikarĩte hau wa Kamaĩ ũrĩa wa marĩhagĩra ranji akĩnjĩra atĩrĩrĩ jamaa wa cabaci nĩ mũrevi ndokaga wĩra. Akĩnjũria kana nĩ njũĩ kũruga chapo. Ndamenya ndĩ professor. Fundi. Engineer wa chapo. Engineer ngĩmera rũciũ mũrenda atĩa njũke thaa cigana ndokire nginya matahingũrĩte. Ngĩmenya ndagĩa kawĩra haha. So haha tũraruga waruga mũtu ũmwe nĩ 50 bob mũtu ũmwe wa chapo. Bas. Rĩu waruga ta 10 wĩna mbeca. Ta bomu. Tũgĩkĩruga rĩu ũcio wa hoteli etagwo wa Nderitu nĩ best yakwa nginya thaa ici. Nĩ mabest wangu hadi saa hii. So ngĩambia kũruga chapo kwa wa Nderitu. Rĩu hĩndĩ ĩyo no amenye ena mũjengo ena handũ watwairio mũjengo. Rĩu wĩra wĩ sawa kabisa. No ũruge nginya mĩhuko 12. No nĩ 600. We ndũngĩ icio no nginya no wĩke nacio campaign. Zina road show. Road show ng'ima 600 mũthenya ũmwe kijana mdogo ũgũtwara kũ mbeca ici. Nĩ nyingĩ mũno daily. Sasa we menya nona itano na wĩra ũcio. Ingĩũragĩte tene mũno ko mũtiangĩamenyire swings. Ndathiaga bridge-inĩ ya Kangemi hau bridge. Ngarora ũguo ngona ngari cirahĩtũka haha ingĩrũga kamwe kangere igũrũ pa. Maũndũ maya matiathira ndũrĩ wĩra lakini ndũrenda gũcoka mũciĩ. No niĩ nachukia stress sana. So naona ndacoka mũciĩ nĩ gũ stress cũcũ. Aruge irio athiĩ anjethere kĩrĩa ngũrĩa gũtirĩ kĩndũ ndĩrathiĩ gwĩka mũciĩ ndirĩ sure. Uko si yani uko ni home ni juu nimegrow hapo. Kuna sasa wenye watoto wa shosh. Muthenya umwe makauga ati mimi nilikuwa muvivu. Asoka gesa hapa juu akina shosh nao wananipenda vibaya kama mtoto wao kabisa. So nikaona kuliko nirudi home ama nijiue, lakini kitu naniambia hapana itajipa. Ngacoka he kama ngaikaranga hau. Rĩu ũrecia niĩ ndĩ sawa. Rĩu ũrecia ndĩ mũndũ mũkiri. By the way mimi nikiwa na stress naweza nyamaza. Naweza tulia the whole time. Ngakira kama kanjũra wĩ sawa kamwĩra niĩ ndĩ sawa. Ngathiĩ bridge-inĩ rĩngĩ. Maita ta matatũ by the way. Sasa job ikakuja tuachane na hiyo. Hiyo hata ni mbaya. Tũthiĩ kwĩ mawega. Rĩu rĩ ngĩambia wĩra wa chapo. Ũkaruga mĩhuko 10 ũmũthĩ rũciũ 9. Na mbeca ta mũici. Unaona andũ karĩa gĩũthaya mathayaga Nairobi. Ndũngĩruga bado wĩ wika we. Kuiga Jackie Chan wega. Kawagĩthaka. Sasa nikiwa kwa kina kama sasa sinapika chapo so hatuteseki. Tunalipa rent, tunakula. So nakula pale kwa ile hoteli. So wao walikuwa wanapikanga tu kutoka asubuhi na wanapika breakfast na lunch peke yake. So hakuna dinner. Dinner wasort. Dinner unajisort peke yako. So unasota kina kama sometimes hapa chakula imebaki huko nimepewa ni bebe. Kuleni hii. Leo ule tukithi na mbere na guikaranga. Sasa ile mjengo maadhi alikuwa anapelekanga food ikaanza ikaisha. Wako ũraruga mũtu ũmwe kana ĩrĩ. Andũ nĩ manyihire. Wĩna igana kana 150. Rĩu wĩna igana kana 50. Kĩona ningĩ nĩ gwathũka. Ngai. Ngĩona kakũragũrũka. Ũgũthiĩ atĩa rĩu haha? Haya. Mungu na I think Mungu naye anakuanga na maajabu zake. Ndĩ harĩa hoteli-inĩ broti ĩyo ĩ. Nĩ kwa ũyũ. Nĩ kwao. So broti ĩyo kũu thĩiniĩ kwĩna mũndũ wetagwo Gĩcũhĩ, etagwo Toyũ by the way. Etagwo Gĩcũhĩ arugaga mũtura. Rĩu ndĩ hoteli-inĩ nĩanjĩtaga rĩmwe tũgathiĩ tũgathondeka nake mũtura koguo nĩ ndoĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno wĩra wa mathĩ ũragwa rĩ, huyu jamaa nake athiaga Dubai sijui Qatar. Ona Mungu tu. Sasa akijira atiriri mzae ameniuliza kama kuna mtu najua naweza achia hii kazi. Mimi nikienda nikamwambia wewe uko sawa. Wewe mwambie unajua kupiga mutura. Ndoyo gutundira ndio uria ngwika. Ndui kurega. No rĩu niĩ njuge ndiũĩ. Oh. Kazi yangu hiyo. Hey, rĩu haha ĩ wega ũngĩroka ĩ ndĩraheo nyũmba na wĩra ngĩgwa kuo. Ndagerie tũkuo twakwa kwa mũnyua ngĩgwa harĩa gaburoti ngĩingĩra nyũmba ĩna gĩtanda ĩna gĩtĩ self contained. Rĩu ndaingĩra na nguo kwa gĩcũhĩ rĩu kwa jamaa ĩno rĩu tondũ ũyũ na ũcio nĩ makazi. Ni kazini yangu by the way. Sasa nikaanza kukaa kwa kina umse kwa ploti yao. So tukaanza ku blend urafiki na huyu jamaa. Nikamwambia wewe kuja ukaturuga mutura haha tunaona tunapata hata kama ni 200 300. So nikamfunza kazi ya mtushi na chapo bado kupika chapo. Sasa unaona yeye ako hapo na familia yake lakini tunampika tuna nini tunafanya kazi yeye anarudi kwao mimi na dozi. Haya tukiruga mutura na turagwa chapo. Yaani tulikuwa tuna mix mabizi. Naenda asubuhi napika unga 2 hiyo ni 100. Najua hiyo ishaingia. Narudi kuna mzae fulani lakini pia yeye alidedi. Hey. Alikuwa ananiachia kibanda yake ya chapo. Alikuwa anaitwa wa Muthe Mkamba. He was one of my good friends. Mzee. So alikuwa ameenda home kidogo ushago ameniachia kibanda. Akaniambia hii kibanda ifai kukosa chapo za brown kila siku. So nikajua hapa. Hapa ni pesa. Ni kuingizana sasa. Mimi naenda asubuhi naacha hii jamaa. Hii jamaa vitu za mutura zikikuja inachemsha, mimi nikirudi tunatengeneza mutura. Haya mimi naenda kwa mutura, yeye anaenda pale kwa chapo, apike chapo, auzange. Na ni mahali tunaona na by the way nauzia mutura hapa 100 meters anauza hata si 100. Hata si 100. Like 20 meters anauza chapo ile side nyingine ya barabara. So tukamix mabiz group of companies. Bas. Tugĩkĩruga mũtura ĩ. Haya mũtura naguo ũkĩambia gũka ũkĩgũaga. Ĩnake ngoma. Ngoma aumaga nginya wa mburu. Nĩ hake. Rĩu rĩ. Haya rĩu nĩ twambia rĩu biashara nĩ ciambia gũgakĩgũa ule mzae akarudi. Agĩcoka. Sasa nimebaki na hii ya mutura na mutura pia unapata kuna siku hizo vitu za kupika mtush hazipatikani. Kwaja Tuesday na Friday. Tuesday Tuesday na Thursday. Tuesday na Thursday. Gutionekaga indo cia mutura ndiũĩ kana matithĩnjaga ng'ombe nĩ iregaga na nyama. Rĩu rĩ rĩu kĩambia gũthũka sijui niende wapi, sijui niende wapi. So si niko tu hapa kwa umsi. Sasa ule mwenye nyumba sasa anasema arudishiwe nyumba yake. Hey, fununu zikaanza kuku. Nikuja. Madhe ya huyu akaniambia wewe usitense. Wewe kuja unaona mahali kijana wangu anakaanga. Utakaa hapo. Unakaa hapo na yeye. Wow. Nilichukua nguo nikavuka. Wewe na wewe unachukua nguo sana. Mimi unathi na tukuo twaku. Ne tukuo ni thiaga na tukuo. Ona gicagi ndokite na tukuo na karatathi kuma gicagi. Ngiuka na tukuo gukora mafudi furnished. Rĩu ngĩgĩũka ngĩingĩra kwa jamaa. Tukiambia gũikaranga rĩu kũu. Sasa chapo ũraruga mũhuko ũmwe ni 50 bob. Mũtura nĩ ũrathirire hakuna mahali pengine ona. Sasa ngĩambia kũũria kana rĩu niĩ nĩ gũcoka gĩcagi. No cũcũ ahũrĩra thimũ ndĩramwĩra ũkũ kwĩna mũndũ wĩ sawa Nairobi ĩno. Nĩwe. Nĩ swings. Swings gũkũ auma wa mburu. Sasa hapo ndo tukaanza kutengeneza ma content kidogo kidogo. Lakini sasa hiyo time hata hakuna TikTok haikuwa imekuja hiyo time. Haikuwa imekuja. So ni Facebook na maybe WhatsApp. Tukaanza kutengenezanga hapo vitu funny funny. Sasa nikiwa pale nilikuwa tumeanza kujifunza kuskate. Hata hawa tumeanza kujifunza skating. Sasa siku moja boys wangu waitwa Alano wakaniambia, ni aje kuna mahali nilikuwa nafanya wanafunza hoverboard. Unajua hoverboard? Ndio. Ili unakanyanga. Wathio. Skating ya ropa. Acha na nini? Acha na skateboard, hoverboard. Hoverboard. Hiyo ni ya thitima. Ni ya kucharge. So unakanyanga. Akaniuliza sasa huyu madam ako huko Hurlingham anataka coach wa hoverboard. Unajua kuendesha? Niye ndacionete TV ni rwimbo-inĩ rwa Nigeria. Ngĩmwĩra bas kazi yangu hiyo. Akĩhe namba na agĩtũmĩra madam. Madam akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria kana nĩnjũĩ gũtwarithia hoverboard. Ngĩmwĩra ĩni mũkĩrĩ maũndũ makwa. Ĩyo nĩ kothi. Akĩnjĩra rũciũ thaa 3 ĩgũkore Hurlingham. Ai atĩ thaa 3 thaa 1:30 ndarĩ Hurlingham. Wetereire wĩra. Rĩu njikarĩte stage. Ngĩmũtext mwĩra ndĩ ha stage ngĩiyĩrwo nĩ jamaa yake ya wĩra ĩngĩ. Ajira tũgĩthiĩ ofisi. Kwenda kwa ofisi akanichukua hadi kwake. Wow. Hurlingham. Huko tukaenda kwa nyumba yake tukaongea sisi kama sasa makochi wageni. Sasa akatuambia sasa nataka tutoke nje kila mtu anionyeshe anajua kuendesha hoverboard. We. Uri wathithi na ndwara. Wathandithia thina ĩyo. Wakurutirwo na gũkũ. Orere, rĩu ona tũgĩkinyĩte saa-inĩ. Rĩu rĩ. Tukiuma nja nake, agĩtũma jamaa store. Alikuwa huyo jamaa alikuwa anaitwa Sam, wao walikuwa washazoea zoea. Magĩthiĩ store, magĩũka na hoverboard 3. Bas. Rĩu itanakinyanga rĩ, madam akĩhũrĩrwo thimũ akiuga atĩ reke nyingĩre nyũmba ĩ. Ndarĩkia ngĩrĩkia kwaria na thimũ njũke ndĩmuone. Advantage ĩgĩũkĩra hau. Haya ngĩmenya bas rĩu haha nĩ maũndũ makwa. Rĩu ngĩambia gwĩtetera nĩ njũĩ hoverboard nĩ type nyingĩ, kwĩna ĩrĩa ya kũnyita na kwĩna ĩno. Rĩu ĩno ĩ ndĩrĩ na ya kũnyita ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ njũĩ ĩrĩa ya kũnyita. Ĩno nĩ kũhũra chenga. Makĩnjĩra hapana hata si ngumu. Wewe unakanyanga unalala mbele, ukitaka kusimamisha unarudisha miguu nyuma. Ngĩmera ni kama hiyo tu, ni kama ile ingine. Akĩnjĩra oya. Ũrĩa wonaga thũngũ kũrĩa ice. Ndaingĩrire fence-inĩ. Magĩciria ndaũra na hoverboard. Kũhithwo. Ũrĩa wahũra kaiafa. Buganiveria. Ũraingĩra thĩinĩ ũkauma ũgĩkaga ũtũmĩigua. No gũthekie, nona mũtumia ũcio akĩona nĩarĩkia na thimũ ĩyo. Akorire ngĩtwarithia nyamũ ĩyo. What do you mean? In fact sasa nilikuwa perfect kuliko wenye nilipata. Akorire mũigua ũmwe tu. Ndagĩtwarire na kũgũrũ kũmwe agĩcoka. Ilinichukua less than 30 minutes kutwarithia hoverboard na kukua pro. Kazi ukapata? Nikawai job. Hiyo siku jioni tukaenda nga Hillcrest. Tukafunza huko. My friend. So nilikuwa naingianga Monday, Wednesday na I think Saturday, siku 3 kwa wiki. Kila siku unapewa so 7. Ya gisoka umeomoka sasa. Pesa tamu. Koiga Jackie Chan tamu thamaki. Kumutumira matatu. Sasa imeanza kujipa sasa. Mungu sasa ikaanza kujipa pole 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 pole. Ika happen sasa kuna job ingine ya skating imeitanwa. Lakini kuna best yangu hakuwa na job. Juu mimi niko naka nimeshikilia, anaitwa Mato. Nikamwambia ni aje? Wewe fika. Wewe enda hiyo, acha mimi nishikilie hii. Akaenda. So tukaanza kwenda skate park. Skate park iko tao. Aga Khan walk. Aga Khan walk. So tulikuwa naenda huko tuna nini? By the way mimi nimerace Kenya mzima, mimi nishaikuwa number 1. Miaka kama 2. Lakini skating Kenya ni unongwe tu hailipangi. Michezo yote Kenya ni michezo, si business. Ni michezo tu. Ni michezo tu ya kawaida. Nita chalungulungu. So ndugia mini mithako ndugia. Leo uri the skate park ye. Ukiuka Jamogi alikuwa anaitwa Tito. Alikuwa anataka kuanzisha skating Garden City Mall. Enda kwambia wira wa skating weekend Saturday na Sunday. Haya, leo akiuka skate park akiulia leo ndĩrenda coach kama 3 2 hivi. Tunaanza kazi next weekend Garden City, tawalipa hivi na hivi. Nikamwambia iko sawa, kazi ni yangu. Akaniambia sasa wewe, lakini coach mwenyewe tulikuwa naye akasema lazima ukuje asubuhi kwanza Sunday utrain ndo uende. Nikamwambia ina shida, Saturday sinaamka mapema, Sunday tunaenda tunafunzana hapo. Nikaingia. Kuingia pale sasa nikaanza kuita marafiki. Oya, kuna form. Wakiitana naita best yangu. Sisi mabest wangu wote. Tulikuwa tunafanya na wao kazi. Hao. Wewe sile giara ataku muno. Hasa sasa tulikuwa huko. Hasa ile ingine yenye nilipewa ule best yangu mwingine ile ya Monday, hiyo ni ya shule. Ndio nafanya hadi saa hii. Nafunzanga watoto skating hadi kwa shule saa hii. Hadi wa leo. Hadi wa leo. Mimi ni skating coach. Wanakuonanga TikTok wanasema. Wanajua coach wetu. Celeb. Coach banana maje taa coach wa iliko. Leo uri. Aya, nikaleta mabeste zangu Garden City. Tukiruta wira. Haya, ile ingine sasa yenye yule coach mwingine alienda, pia wakaanza kuhitaji makochi. Sasa mimi nikaingia. Mabeste ukai. Wote tena tukaingia ndani. Wow. Corona ikakuja. Kasuri kanaenda mzuri. Corona ndegeuka na afu hĩndĩ ĩyo corona yoka nĩguo twa niĩ na best ĩngĩ yakwa. Kuna best ĩngĩ tano kana anaitangwa Alex. Sasa hiyo time pia yeye ameanza kuteseka, nimemwambia akuje tuishi kwa kina huyu. Sasa nimeanza kuitana kwa wenyewe nikaa kweli. Na COVID imekuja. Kuja. Tulikuwa tunaishi watu watatu nyumba moja. Kwa single room. Na ni nyumba inatoshana hivi. Haiwezi toshea kiti na kitanda. Lakini ulikuwa unaishi huko aje na ni kwenu ungeishi huko kwingine hawaishia. Si mora support. Tunataka hapo. Mora support. Tunataka hau. Tunataka mutikaingatwo thariho. Tuingatwo ithuothe. Sasa wewe jua corona imetupata kama ndo tumejipanga tukatoka kwa nyumba yao wase. Tukarent nyumba same plot juu ni yao. So tumetoka tukarent. Covid ikakuja ikatuuliza mko sawa? Kabisa kabisa Kapiga Nedoka. Kazi yetu tuliambiwa on a Friday. Unaona? So huyo best yangu venye corona ilikuja huyo Alex mamua wake huroka. Nginya twahairwo lift nigetha tuthi mathiko ma mamu wao. Ndu marathukumaga. Yani nginya umuthi uyu man. Nduri understand. Twahairwo lift alafu unajua mtu akikupea lift ni ile siku ataamua kurudi na mnarudi na yeye. No nginya athi mura sawa. Tulikaa kau kambani. Twaikarire ikamba-inĩ. Athi gukira. Gukira guthi gwitubira. Athi gukira gukirania nake. No atarokira urathi wona ngari yake ĩkĩhĩtũka. Nĩkũinũka. Asa athie kambi. Alafu kware kũru tondũ wa rĩrĩ. Ujue ithuothe majob maria twasecuite rĩ tulikuwa tumesecure kama ni mall na mashule. Unaona corona ni yaingira ni yahinga mall na yahinga mathukuru. 100% jobless. I know. Anyway, twatigaria ndagika ana nĩcithirire in the shortest time possible, maybe 3-2 minutes. Rĩu wacoka gũkĩra atia mũndũ gwĩtwo swings in the next maybe 3 minutes ũrĩgĩtabarĩra. Haya, ni 3 minutes. 3 minutes hata haziwezi tosha. Wacha tushukuru marafiki. Wametushikilia. Wacha tushukuru marafiki. Nkenjokerie Mũrage wa Modern. Mũrage arathimwo mũno. Ye niyo yarĩ brand ya mbere kwa nayo by the way. Na thaa ici bado noyo ndutaga nayo. Njokerie mwanake wĩtagwo Josephat Wise. Ũcio nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kũnjĩra nĩ ũrabatara ngari. Ona by the way ndũmagĩra ngari yake, aheire ngari ũguo nĩgetha ndigathiage magũrũ. Akanipea kadudu. Ndiramenya ũrĩa arathima. Na ni by the way tumejuana juzi. Vasha. Vasha the best place. yangu sana. That guy. Arathimwo mũno. We niwe wambĩrĩirie. The young short guy. Niwe wambĩrĩirie campaign ya ngũrĩrwo ngari. Best yangu na nyokafi sana. Akĩndũmĩra ngiri 300 hau hau. Lovely. Boy njega mũno. Ni arathimwo mũno. Na arata akwa arĩa angĩ othe a MC Chris na Priscilla Waimani na Albert Blessings na kina Skyhope. Marathimwo mũno. Acio angĩ nĩ family ya TikTok, marathimwo mũno, family ya Facebook, marathimwo mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokaga nĩ tũgaikaranga. Tumaliza malizie, si ndio? Si ndio? Asante sana Joy. Tuokere mũndũ wa gũtũcerera. And we love you so much Swings. Kiwa moyo akũrathime mũno. No thiĩ kũnene, no thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ. Nĩ ngoro njega mũno. Na gĩcũhĩ we nĩ ũrageithania kana tũgeithanie na Swings o ũguo? Tũikare o ũguo. Niĩ no ngeithirie nyambe ngeithi mathĩ harĩa Kangemi. Swings tunageithania kichani. Wazuri. Etagwo Wasu hau amendagĩria gatheri. Na sister yakwa na mabeste maitũ the lights of Aleki Mato ya Gefa othe. Thank you so much. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Jomo? Na social handles mũngĩatũnengera. Yes, oh, yes. Social handles. Yes. Yakwa rĩ. Yakwa nĩ ya Facebook nĩ njĩkĩrĩte rĩtwa rĩa gĩbandĩ rĩa aciari acio nĩo manjĩtire. Esbon Mwangi na afu Swings Mauno kwa blanket. Sasa TikTok Swings Mauno, IG Swings Mauno. Ni YouTube Swings Mauno 254. Yeah. Andũ methe Swings Mauno sana sana. Swings Mauno. Tarona ule wa China. Kutoka kesho ni ule wa China. Ndambia gũbuata hĩndĩ weka tũ video ikarithĩtie handũ ĩyo iko ũgĩtũthomera. Imenyaga but anyway, sawa, thank you so much. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũka thaa 9:47. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Senator Boni Harware kũhagũrwo ta mũhiũria wa mũcarisa wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate. Ambunge arĩa mathurirwo kiumia gĩthiru kwĩtithio kwambĩrĩria ũtungata wao. Na President Ruto gwatha maabithaa a borithi arĩa mena mĩaka 50 mathamĩrio ceceni-inĩ cia borithi iria ikuhĩrĩirie kũrĩa maciarĩirwo. Ona cianda wega thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 13. Okay. Mũndũ athiĩ akaritae. Amehe guka witũ tũtirĩ twamuona kuma rĩrĩa oirwo. Twakena nĩ ekũinũka rĩu. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thiritũ ya ũgendi na wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Amerika nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩra makĩria thutha wa kambuni ya PDM ya Kenya gwĩkĩranĩra ngirimiti na Transverse Culture kuma bũrũri wa Amerika. Ngirimiti nĩ ĩkũhotithia andũ arĩa maikaraga na kũruta wĩra rũraya mahote kuonjorithia ũgendi ona gũthamĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgendi John Ololotua nĩagathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga nĩ kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma agendi milioni 2,700,000. This program is very critical because one, gives an opportunity to African Americans and generally the diaspora to come back to Kenya. One, to tour and sample the tourist attractions that are there in the country, and two, to be able to invest, whether it's in medical tourism, whether it is in the hospitality sector, whether it is in the transport sector, and other business opportunities that are available. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Transverse nĩwe Kia Wakesho Simons nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari ya Kenya kũmanyita mbaru rĩa kũnyitithania andũ arĩa marĩ mĩri ya Afrika no maikaraga nja wa gĩtarũ gĩkĩ. Most of the developed countries around the world built their country off of immigration, and it crosses all sectors. So going into partnership with PDM, I mean, I spoke to them, I told them my dream, the vision, and not only the dream, but it's actually working, it's practical, it's not like I'm making it up. We've literally relocated 20 families from the U.S. just this year. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a ng'ombe cia iria kuma kaunti ya Kericho nĩ matetete kumana na kũrehwo kwa iria rĩa mũtu kuma na nja wa bũrũri. Magĩtongorio nĩ mũikari gĩtĩ wa ndĩirĩ ya Kericho nĩwe Moses Rotich, augĩte kũrehwo kwa iria rĩu nĩ kũhutĩtie mathogora ma iria magacoka thĩ. Nĩ ũndũ maugĩte gũcũngĩrĩria iria rĩao kwaga thoko. Rotich nĩ acokete akoria thirikari kũnyihia thogora wa mbegũ cia ng'ombe nĩcio AI. We are so worried as Kenya because the processors that we are giving the milk, they are complaining a lot because there is one thing that is happening in Kenya, the importation of the border milk. Anybody without fear or contradiction, we want to ask the government to intervene. To actually, whoever is importing powder to the country is the enemy number one to the farmers. Now we are ajali farmers, and the actual farming is the backbone of this country. So today, tunaamua kwamba anybody sees the president to see to it that there is no importation of milk. That is the biggest issue that we are facing currently in the country. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Aya, tuma tunengerane mbeca ici thaa 9 na ndagĩka 50. One hu tupeana ndiye tuende nyumbani. Ĩĩ na kile cia muthikiriria sio setu. Sio cia musikilizaji sio setu sisi. Yes. Hiyo taruba mnaeka itatumaliza. Si ni huyu Father Bogo. Ndikeri jora nyingirire guku ni ndigaitana tai. Oh, Father Bogo. Eh. Kusina rekera tai. Nderega. Cia ni mwaru thuti nderega kwenywa. Thuti ndikiragwo ro uguo. Haya bas. Nderega kwenywa thuti kwicia. Kanitha ndiraruta wega. Ona njugana nĩ ũrĩga kuona na thuti. Kũmũ mũno. Kũmũ mũno. Thuti ndĩthera. Kĩraĩ. Matiribũ-inĩ makwa nja tũrathi wathi. Wathi kĩ. Ngona thuti kĩraĩ. Hello. We mwega Gabriel Moshiri. Nĩ kwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Joy wa Macere, gũkũ nĩ kwa Inooro na twĩna Njomo wa Nyathira. Aya ai. Yes, yes. Twakũhũrĩra wĩ mwena ũrĩkũ mũndũ wĩtagwo Moshiri Gabriel? Ndĩ Juja. Juja watũkĩria kĩ? Juja no riũa. Na rũkũngũ. Rĩu tũkĩaragia rĩ. Ndĩrenda ũrore thimũ yaku ũnjĩre kana hena ũndũ woka tondũ ndingĩamba gũkũhũrĩra hatokĩte ũndũ. Hena kaũndũ wona kana? Ndore ndĩkemwe. Na ndũkarenge. Ndikũrenga. All right. Nderitu aihũra akenetio nĩ kĩratũ kĩa swings. Nderitu. Ndĩramũka kahora. Auga atĩrĩ kĩratũ kĩu kĩa mũgeni nĩ mũigana wa rodents 10. Igua, igua. Mũciri. Nĩ wona mbeca? Ndĩcio ndore njumana kenyingĩre kũu ndaingĩra. Message-inĩ. Kengwĩre. Confirmed. You have received 9,500. Yes. Yes, twagũtũmĩra tondũ no nginya cirengwo nĩ ũndũ wa tax. Aya, Nĩgetha ũkenerere mwago wa Christmas na Inooro FM. Thank you mũno. Karibu sana. Hena andũ arĩa ũkwenda kũgeithia? Ngeithie mami witũ arĩ Thũbiri. Aha. Na my brother arĩ Kahawa West. Mami witũ etagwo Ann Mũciri Mũthoni. Thank you so much. Thank you too. Rĩu ũhoro wĩgiĩ changamkia Chris nĩ ũkĩmĩra nĩ wa true. Na ndĩrenderea ngumia thaa ici. No no gathakaga mũno kwanja show-inĩ ya kũihũria. No nĩ tũragwĩciria wega. Ndagĩthikĩrĩria ndaigua mũkĩnjĩciria wega ndambĩrĩria immediately. Ta geithia mũndũ ũgwĩtwo Njomo wa Nyathira haha. Njomo wa Nyathira. Oi. Yes, kũhana atĩa mũndũ wa nyũmba? Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria. Ndĩna thayũ mũingĩ, nĩ mũngenagia mũno nĩ ũrĩa mũinaga rwĩmbo ngakena. Asante wega. Nĩ Joy wa Macharia. Asante. Thank you so much. Geithania Juja. Asante. Akenagio nĩ challenge gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩrĩa ndĩrakũrumia. Cia cuba ũkarumia ũ. Ndakũheire mũtu haha. Tuinũke ma. Kiro. Basi tindo tangaja muthikiria Inooro FM. Thank you so much. Rũciũ no mũthenya niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Nyathira wa Njomo. Tanere mng'ang'a. Ng'ang'a mwena ũyũ ũngĩ. Ng'ang'a kana Njũgũna. Arehe Njũgũna. Hai baba nimo. Sasa baba nimo nish. Jambo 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 jambo. Jambo sana. One hu. Mutikire oho. Muno. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. No mwega. Tongorioi. Nawe tiguo. One hu. Kĩbaũ gĩkĩ ngũtũme mũciĩ gwitũ. Na wakinya wĩre Kariũki na Mũrĩithi na Waweru moke na matigatige mbũrũ. Moke mone mathĩna nyonetio nĩ gacĩni karĩa manjĩraga ndĩkaike tikoru oiĩiaĩ gakuĩte indo ciakwa gagatwarwo Kongo nĩ ikanga rĩa Thĩka. Ndaumire mũcioro mweri wa ĩrĩ ngĩthiĩ Tanzania kũrĩa ndandĩkĩtwo. Thutha wa ndukũ inya ngĩhũrĩra gacĩni ngĩkoria kana twana twakwa no tũgima. Gakĩnjokeria twana twakwa no tũgima o tiga Wairimũ gataraigua wega hau na hau gĩtũma mateni gakarigitwo ĩ kumbe nĩyo yarĩ bĩa. Ndacokire kũhũrĩrwo nĩ mũkaigua ngĩrwo atĩ gacĩni nĩaronirwo akĩũra. Oimĩtwo thutha nĩ Nissan ĩmwe ya gatũra matongoretio nĩ karori kamũrũ wa Kang'ethe. Mũkaigua akĩmoria kaĩ mwathama no tukũ gacĩni akĩmwĩra nĩ niĩ ndathanĩte atĩ mainũkie indo ciakwa ciothe gĩcagi moke gũkũ Mwanza tũikarage twĩ hamwe. Kumbe nĩ maheni ciathire ũguo. Rĩrĩa mũkaigua aiguire nĩ watho wakwa mainũkie indo gĩcagi nĩguo moke gũkũ ndĩ. Akĩũria wani wake arĩ ona nganja wani akĩmwĩra gacĩni ndamwĩrĩte. Hau nĩho metire wa morini wao akĩmahe namba cia thimũ makĩmenyithia ĩ nawe mũkaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria ĩ kũrĩa indo ciakwa ciendirio. Kana nĩ kababa wagũrire? Nawe ikanga rĩrĩ wandunyire gacĩni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura. Nĩwanjehereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie Wairimũ. Na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa wa thutha ĩ na mwĩkaguo ĩ muongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitue mbarĩ cianyu. Ndirĩ na ũru na inyuĩ no ciana nĩ mũkũne. Nĩ mũngĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raia yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raia ĩ yona gĩkinyũkia ĩranage ĩ ng'ania nĩagwĩrĩire. Mũrũ agathũkio kĩgatwa kũhikania tamba ũturie maru ũrie Ngai kĩũria. Wambe ũmenye gĩtũmi gĩaku gĩa kũhikania tondũ nĩ Ngai waigĩire andũ mahikanagie. Oho coka mũria ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩũkanaia mũndũ ũrĩa wendete kuma hau ĩ teng'era ũgethe mũndũ mũige kuticipu thutha ũcio mũhikanie. Mũngĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raia yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raia ĩ yona gĩkinyũkia ĩranage ĩ ng'ania nĩagwĩrĩire. Ngũkwĩra kumbe nĩ wana. Amorini nĩ waigua Geithĩria Paũlũ mũno Ona nguyai. Etagwo Gacathi Gathuo arå rwĩtagwo gũtunywo mũka nĩ ikanga arwakinya wega thaa 10 cia hwainĩ halo rĩu karibu sana tũcocwe twĩ hamwe nginya thaa 1 hwainĩ 22989 Inoro KE Njuguna Irimu official and of course karwimbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũkĩrika gũcũacũa twĩ hamwe mbere ĩno mohoro na njĩra ndaya na Ng'aci Njoroge thutha ũcio cũacũa mũgambo ũcio ũraiguĩka naguo nĩ mwega nĩ mũganema kũrĩa gwĩtagwo gĩturo nĩ wa mũndũ wĩtagwo Baba Nĩicija. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Ine Inoro hwaine. Senator Boni Halwale kuhagurwo ta muhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Ambunge arĩa mathurirwo kiumia gĩthiru kwĩhĩtithio kwambĩrĩria ũtungata wao na President Ruto gwathana maobitha a borithi arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 50 mambie gũthamĩrio ceceni-inĩ cia borithi iria ikuhĩrĩirie kũrĩa maciarĩirwo. And hereby communicate that the majority party has effected a change in the office of the Senate Majority Whip. The new office holder, therefore, with immediate effect, is Senator David Wafula Wakoli, MP. I, Njeru Leo Wamuthende, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God. Tumekubaliana vile vile wale askari wamefikisha miaka 50 waanze kupelekwa mahali karibu na nyumbani. Safari ya kwenda nyumbani imeanza, lakini sio kwamba waende wazembee huko, waende wachunge maneno. Gukoretwo na moritũ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gathondeki tondũ nĩ ũgũkorwo na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ arwarĩire nyũmba ndarĩ nginya na mbeca cia kũrĩha SHA. Thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Seneta wa kũrĩa Kakamega Boni Halwale nĩahagũrirwo ta mũhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Speaker wa mbunge ya Senate Amason Jeffa Kingi nĩwe wanĩrĩire mwerekera ũcio akĩanĩrĩra Seneta wa kũrĩa Bungoma David Wakori ta mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ mwerũ. Halwale ahagũrĩtwo thutha wa gũtongoria kambeini cia Seth Panyako wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa DAP gĩcigo-inĩ kĩa Malava harĩ ithurano nini cia kiumia gĩthiru. To remove the Senate Majority Whip, Senator Dr. Boni Halwale, CBS MP, in accordance with Standing Order 22.5. The minutes further indicate the majority party elected Senator David Wafula Waholi MP to serve as the Senate Majority Whip in his place. Now, Honorable Senators, Standing Order 22.8 provide as follows. The Speaker, upon receipt of the decision under paragraph 7, shall verify the correspondence received and deliver communication to the Senate within 3 sitting days. In this respect, I have verified the correspondence received and hereby communicate that the majority party has effected a change in the office of the Senate Majority Whip. The new office holder, therefore, with immediate effect, is Senator David Wafula Wakoli, MP. I thank you. Tuikare oro kuu ciikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa ambunge erũ atandatũ arĩa mathurirwo kiumia gĩthiru nĩ mehĩtithirio kwambĩrĩria ũtungata wao mbunge-inĩ ya 13. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩwe wĩhĩtithirie atandatũ acio akĩmenda maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ, gũthũrima thirikari oro ũndũ ũmwe na gũthondeka mawatho. Atandatũ acio nĩ hamwe na Leo wa Mũthendo wa kũrĩa Mbere ya Rũgongo na Boyd Were wa Kasipul gatagatĩ-inĩ ka Ngĩana. Honorable Speaker, I beg to introduce to you the member-elect for Mbeere North, Njeru Leo Wamuthende. Take the Bible in your right hand, raise it, and recite the oath. I, Njeru Leo Wamuthende, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. So help me God. Congratulations. Ona kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, Speaker Amason Jeffa Kingi nĩ ahĩtithirie seneta mwerũ wa kaunti ya Baringo Kiprono Chemitei ayũkĩte ithenya rĩa mũtigairĩ William Cheptumo ũrĩa wahurũkire mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ thutha wa ndwari ya ihinda iraya. Kiprono Cheburet Chemitei, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, conscientiously discharge the duties of Member of Parliament. So help me God. Muciĩ wa Tũginotana. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mbunge nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athanĩte maobitha a borithi arĩa makinyĩtie mĩaka 50 na marĩ oro gĩkĩro-inĩ gĩa constable mambatĩrio ngathĩ. Oho ningĩ nĩ orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja Kĩroco kwambĩka mũbango wa kwanjia gũthamĩria maabitha acio ceceni-inĩ cia borithi iria ikuhĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao. Oigĩte mwerekero ũcio nĩ ũkũmateithia kwanjia kwĩharĩrĩria kũhurũka wĩra marĩ hakuhĩ na andũ a bamĩrĩ ciao. Tumekubaliana vile vile wale askari wamefikisha miaka 50 waanze kupelekwa mahali karibu na nyumbani. Safari ya kwenda nyumbani imeanza, lakini sio kwamba waende wazembee huko, waende wachunge maneno kae mzuri. Sawa sawa. Tumesikia pale askari na viongozi wanasema hatuna magari. Mmesikia kuna ACC moja hapo amepelekwa na motorbike kufika mahali fulani, serikali ikaanguka. So waziri, sasa tununue gari 3,000. Tumekubaliana. Najua tuko na budget ya magari 1,200, lakini tutakutafutia pesa tujaze magari 3,000. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte thirikari nĩ ĩgwaka ceceni njerũ cia borithi 900 guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 yũkĩte. Oigĩte megũteithania na mbunge hamwe na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gwaka ceceni icio iria itanyĩte gũkuhĩrĩria ũtungata wa ũgitĩri kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Ekwaragia rĩthingira-inĩ wa Iregi akĩamũkĩra riboti ĩkoniĩ ũgitĩri kũrũmĩrĩra ciikaro iria ciatabanirio bũrũri-inĩ mũgima nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen cia Jukwaa la Usalama. Tuko na police stations ambazo hazijajengwa, police stations zingine ziko mbali, hata chief akiwa na shughuli kujaribu kusafirisha watu kutoka hapa kwenda pale inakuwa mbali. So tumekubaliana ya kwamba tutajenga police stations in the next 2 years 900, 900 police stations. Kupitia kwa program yetu ya housing tutajenga 300. Nitaketi chini na wabunge na watu wabunge wako hapa. Yes, bwana chairman kutoka NGCDF, tujenge police stations, sheria inakubali mtusaidie kujenga police stations 300, na pia national government kupitia kwa interior tutajenga police stations 300. Mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambo Koome nĩorĩtie acirithania kwaga kũnoga na gũtigĩrĩra Kenya nĩ mona ihoto magoti-inĩ. Koome oigĩte no gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa Kenya mathiaga kũmatha motungata ma igoti, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana kĩa Kenya ona matithiaga magoti-inĩ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana kĩa Kenya makĩrĩkana matuithanagia macira mao nja wa magoti. Ekwaragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa ndukũ 5 kĩa acirithania mabũrũri ma Afrika ya irathĩro akĩmathingata gũtũgĩria kĩhoto na waragania harĩ macira. It is only 10% of our population who can access formal justice in the formal courts. 19% cannot deal with their disputes. They have disputes, they have problems, but they die with them. 71% seek alternatives. Whose chief justices are we? Whose judges are we? It is our business to make justice a lived reality, to make justice a common good, and to make everybody of our citizens in East Africa become a partaker of justice and a champion of justice. Na akiruta ndũmĩrĩri yake handũ-inĩ ha mũtongoria wa bũrũri mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki oigĩte mũkenya oro wothe na wĩyathi wa kwamũkĩra kĩhoto magoti-inĩ. Kenya stands ready to work hand in hand with all judiciaries across the region to bring these commitments to life. We firmly believe that hard working together, harnessing and sharing our experiences, we can build judicial systems that listen to our citizens, represent their dignity, and deliver justice fairly and expeditiously. Ultimately, the future we envision for East Africa is not only about expanding markets, building highways, or deepening intergovernmental relations. It's about cultivating shared values anchored in fairness, dignity, and institutional integrity. Ituhunduke ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩorĩtio etheme kũhithũragia thiri ciake ciothe cia kĩũteti kĩng'ang'a-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũingĩ ugĩte Gachagua nĩararemwo kũhitha kandi ciake cia kĩũteti ũndũ ũrĩa ũrahe mweke ang'etheri ake kũmũthiĩ mbere. Marĩtie thutha wa Gachagua kũhithũria kĩama kĩa DCP nĩkĩo gĩkarũgamia ahũranĩri arĩa aingĩ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 kuma mwoho-inĩ wa mũng'ethanĩro gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa kĩama kĩa DCP kũhotana iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩatabanirio kiumia kĩhetũku na makĩria gĩturwa kĩa MCA mwena wa Kariobangi North, mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ Gachagua augĩte kĩama gĩake nĩgĩkahotana iturwa cia bata gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mĩario ya Rigathĩ Gachagua nĩĩrutĩtwo mahĩtia nĩ amwe a aikari a gũkũ Nairobi makiuga ciama nĩ nyingĩ cia kĩũteti na onacio ciĩna kĩhoto gĩa gũkarũgamia ahũranĩri iturwa-inĩ icio. Mathiĩte na mbere na kuga Gachagua ndabatie kumbũrania mĩbango ĩrĩa mũng'ethanĩro wĩigĩte ya kĩũteti kuona to maũndũ mothe maragio mũingĩ-inĩ. Gachagua mũthenya wa Sunday mĩario yake kũringana na gũtetera kĩama gĩake kĩa DCP hau tũtingĩmũingĩra mũno tondũ nĩ mũteti na kĩu nĩ kĩama gĩake. Harĩa arathi mũno akarũga akahĩtia nĩ kũrĩa mathiĩ na akorwo nĩ marĩkanĩire na Kalonzo kana matirĩkanĩire kana nĩ arenda kuonia andũ arĩa angĩ we nĩ ambitious mũno, nĩ arenda mũno gũkĩra na ciama nĩ nyingĩ mwena wa opposition. Nĩ agĩrĩirwo maũndũ mangĩ ona akĩendaga kĩama gĩake mũndũ nĩ akiraga kwandĩkaga mĩatũ yothe tondũ rĩu rĩrĩa akiuga atĩ nĩ marĩtie kĩa gavana nĩ gĩake, women rep nĩ wake, senator, ũguo ti wega, gũtiagĩrĩire tondũ na reke maũndũ mangĩ tũkamonaga harĩa ndagĩka ya mũico maikarĩte na makara. Ningĩ Nairobi rĩu nĩ cosmopolitan, no mũhaka andũ othe marĩre na andũ othe nĩ marakĩenda, ti kuga atĩ ithuothe agĩkũyũ atĩ no tũkĩhote kuoya gĩtĩ kĩu. Marauga Akenya mena kĩhoto gĩa gũgathura atongoria arĩa makeyendera mategũtindĩkĩrĩrio nĩ atongoria a ciama cia kĩũteti. Ithuĩ ta aikia a kura atongoria hingo ciothe nĩguo makoragwo mahana, nĩ mendaga kũhana ta megũtuĩra andũ matua kana gũbanga andũ, na nĩguo makoragwo mahana othe across the board. Ũrĩa gũthĩna ũrĩa wĩna Gachagua nĩ atĩ we nĩ ũndũ wake ndarĩ ũndũ ahotaga ona gũkira naguo, na rĩu andũ nĩ mohĩgire, andũ nĩ ogĩ mena ũigĩrĩki wa gũtua matua mao na gũthura mũndũ ũrĩa mekwenda tondũ na ithuĩ rĩu na ithuĩ tũthurĩte president, tũgathura president ya Uhuru, tũgathura president ya Kibaki ona Ruto ũcio wĩho, na mathĩna marĩa tũkoragwo namo nomo twĩ namo. Ithuĩ tũrenda mũtongoria ũgũka atũthondekere maũndũ maitũ, we waroka wĩra waku ũkaruta ũkona mbia ciaku, ciana igathoma, maũndũ mahana ũguo. No ũhoro wa andũ kwĩyenda tũtirenda ũguo. Rĩu atongoria rĩu nĩtũmamenyete na maũndũ mao na mĩbango yao. Rita rĩrĩ nĩ mũndũ ũkamba ũkahũra mũndũ mũcaca kuma harĩa igũrũ nginya thĩ, kwanja ona gũkũ Nairobi ona hatarĩ ũkabira, bata nĩ mũndũ ũraruta wĩra. Ona mũhiano mwega mũmbunge wa Embakasi East ũngĩthiĩ gwake gũkorwo kũihũrĩte rami na mũndũ ũcio atũrĩte mwena wa opposition, ũkarigwo ũrĩa ahotaga we kũrũmbĩ Gwake gũkagĩa barabara ta icio na agakĩra andũ na agekĩra andũ maendeleo. No makomithĩtie Gachagua makiuga nĩ aretukania. Ũũ nĩ thutha wake kuga Akenya magathura atongoria arĩa mohĩgĩrĩire kĩwatho, no aroneka gwĩka mũgarũ na mĩario yake thutha wake kũnyita mbaru ũrĩa ũrarĩ mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Mbeere North Newton Karish. Unajua mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais, jambo la kwanza yeye ni ndumakuwili, manake anazungumza na mdomo huu leo mdomo huu kesho. Yeye alisema anataka kuchaguliwa mawakili, lakini ukiangalia ule uchaguzi ambao umekamilika kule Mbeere Kaskazini, yeye mwenyewe ameunga mkono mtu ambaye sio wakili, mtu ambaye tunajua kwamba alikuwa tu msanii wa hapa na pale. Kwa hivyo yeye mwenyewe ashaenda kinyume na ile hotuba yake ya kwanza ya kwamba anataka wale watu ambao wameweza kusoma taaluma hususan zile za mawakili. Rĩu matua matigĩtwo moko-inĩ ma Akenya magũgathura atongoria arĩa makeyendera gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 mategũtindĩkĩrĩrio nĩ atongoria a ciama cia kĩũteti. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa arwaru erũ 91 a mũrimũ wa mũkingo nĩo marandĩkithirio mwaka-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo George Karoki oigĩte ũgwatani wa mũrimũ ũcio ũthiĩte na mbere ũnyihĩte ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Oigĩte mwaka-inĩ wa 2013 mandĩkithĩtie arwaru erũ 779 ĩndĩ rĩu nĩmahotete kũnyihia namba ĩyo. Nĩ ũhotani akuruhanĩtie na gĩthomo kĩrĩa makoretwo makĩheana kũrĩ mũingĩ kĩgiĩ njĩra cia kwĩgitĩra kũgwatio virus cia mũrimũ ũcio. O ningĩ nĩatũgĩrĩte itemi rĩa atungati a arwaru matũũra-inĩ nĩo CHP arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kambĩini ya kũhũrana na ũgwatania wa mũrimũ ũcio. Araragia mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo thĩ yothe handũ ya rũma. Erũ thĩinĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa HIV nĩ andũ arĩa anini kuma mĩaka 14 nginya mĩaka 25 na kwoguo ũngĩrora for example thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga tũngĩmĩoya ta mfano nĩ atĩ new infections kana kũnyitwo nĩ mũrimũ andũ arĩa erũ manyitĩtwo nĩ mũrimũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ nĩ andũ 91 out of 91 infection njerũ cia mwaka ũyũ andũ arĩa anini a mĩaka ĩyo ndagweta mĩaka 14 nginya mĩaka 25 nĩ ciana 41 kana nĩ andũ 41 ĩrĩa ĩkoretwo ĩ gĩcunjĩ kĩa 45 kwegana almost 50 kana nuthu 50%. Twarĩ na infections cia mwaka ũmwe 779 2013 na rĩu currently twĩ 91 nĩ kuga kwĩ wĩra mũrute nĩ arĩa makoretwo magĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio thĩinĩ wa thibitarĩ citũ ciothe gũtirĩ vandũ mũndũ ũtangĩthimĩrwo HIV na acoke athomithio kũrĩa gwĩkara. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tugishua shua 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 round 1. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu noguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya.